Nĩgũkũinĩra Nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ingĩndaririkana Ngai wakwa, kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesu Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka ainũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise your name, Jesus. Give you all the adoration, God. You awesome We Jehovah praise you God. and worship you, There's no one Jehovah, like you, God. kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe, Jehova. Asante kwa upendo wako, Asante mfalme wa Bwana. amani. Asante Roho Asante kwa kibali Mtakatifu. chako, Jehova, Tunalinua asubuhi jina njema. lako. Nĩtwagũtĩa na twakũneneha, Tunalihimidi Jehova. jina lako. Twauga atĩ we nowe njĩra Asante na nowe Mfalme. hinya. Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwega. Asante Bwana. Ndungata ici ciaku nĩciũkire, Hakuna Mwathani, mwingine kama wewe, ikunyoteire. Ndungata ici ciaku Tunalihimidi nĩciũkire jina ciĩna mĩrigo, Mwathani, nyũmba-inĩ yaku. Ũrotuĩka Mwathani wa kũmohera mehia mao, ũrotuĩka Mwathani wa kũmeka wega, tondũ gũtirĩ ũngĩ makorwo mehokete tiga we, Jehova. Rũcinĩ rũnene, Mwathani, tũkauga nĩ wega, Jehova, nĩ ũtũrathimĩte nginya na mbura, Jehova. Nũ ũngĩ ũngĩhanania we, Jehova? Nowe njĩra na nowe hinya, Mwathani, na nowe twĩhokete rũcinĩ rũrũ rwega, Jehova. Nĩ twagũtĩa, Mwathani, na twakwambararia, twauga wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, Jehova. Rĩu, Mwathani, twoka nyũmba-inĩ yaku, Jehova, kũnyiha mũno, Mwathani. Na gũkũrehera nginya ũgoci Mwathani, na gũka Mwathani kwa gũtwarũre mĩrigo itũ Jehova tũrĩ athuri rũcinĩ rwega Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani, tondũ nĩ ũtũhete itĩo na ũgatwendithĩria Mwathani, na ũgatũhe mĩciĩ mĩega Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri Jehova, na nokĩo tũrũgamĩte haha mbere yaku tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia Jehova. Rĩu Mwathani tũkauga atĩrĩ, we nĩwe wombire mũthuri na mũhano waku Jehova, ũrotuĩka wa gũtũtongoria, ũrotuĩka wa gũtwĩka wega tũrĩ athuri. Mĩciĩ itũ Mwathani tũtuĩke a gũtĩĩka, ona bũrũri-inĩ tũtuĩke a gũtĩĩka Mwathani na kwendeka Mwathani, tondũ wĩ Ngai kũna. Na watũtongoria Mwathani, no tũgũkuma thutha na tũkũnyiha Mwathani, na tuge no wiki ũratũtongoria Mwathani. Thengio Mwathani, ona nĩ amatakũĩ Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ maratuĩka a gũkũmenya na manene na kanua kanene atĩrĩ, na maumbũre na ngoro ciao gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Reke acio matakũĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ makũmenye Jehova, na nokĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku Jehova kwanĩrĩra na kuga atĩrĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Athuri matigũkoma mĩtaro rĩngĩ Jehova, athuri matigũkoma riko rĩngĩ Jehova. We wĩ Ngai kũna, ndotũraga ũrĩ o Ngai Jehova. Amũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tondũ nĩ ũgwĩka magegania manene nĩ ũndũ wa athuri Jehova. Rũcinĩ rwega Jehova, nĩ tũkwanĩrĩra tuge atĩrĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Tweneana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani moko-inĩ maku, tũtongoretio nĩ wa Reverend Maina Jehova, ũgacoka ũkamwambararia ndungata ingĩ Reverend Mwathani, ũkamũhe elders othe Mwathani, hamwe na mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao Mwathani, ũrotuĩka wa kũmeka wega rũcinĩ rũrũ rwega Jehova. Amũkĩra congregation yothe Jehova rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, arĩa othe mokire Mwathani, ona arĩa othe matokĩte Mwathani, ona arĩa me njĩra-inĩ Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku Jehova. Tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmeka wega Jehova. Ona ciana citũ Mwathani cihingĩte cukuru Jehova, nowe tũranengera Jehova. Ũtuĩke wa gũtwĩka wega Mwathani mĩciĩ itũ, ũtuĩke wa gũtuonekanĩra tondũ wĩ Ngai kũna. Thengio rũcinĩ rwega Mwathani, twagũtĩa na twakwambararia, tũtwĩrĩte atĩrĩ, twakwĩhoka Mwathani mũtũrĩre-inĩ wothe Mwathani, we nowe tũtongoragia Jehova, na nowe twĩkaga magegania manene Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũneana mũciĩ wa parish ya Karatina na mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ Jehova yothe Mwathani, twamĩneana moko-inĩ maku. Ona kuma president yaitũ Mwathani, ũtuĩke wa gũtungata Mwathani nginya wa moderator Jehova, tondũ wĩ Ngai kũna, na weka ũguo ngumo na ũgoci iragũcokerera. Ririkana ona bũrũri ũyũ witũ Mwathani, naguo no tũraũneana moko-inĩ maku Jehova. Wĩna maũndũ maingĩ Mwathani, ona mangĩ Mwathani maragegia ngoro citũ Mwathani, no nĩ twanyiha igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani, twetana kumana kũrĩ we nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani, atĩ mũndũ nĩ arokĩra akoraga mũtumia. O Jehova, tondũ wĩ Ngai kũna, tũgĩkorwo tũkwĩhĩtie Mwathani, o ta ũrĩa oririe kũrĩa Sodomu atĩrĩ, Jehova, nũ ũngĩrũgama igũrũ rĩa itũũra rĩu Jehova? Nũ ũkũrũgama igũrũ rĩa Kenya Jehova? Nĩ kanitha Jehova. Gĩtũtongorie Mwathani ta kanitha, tũtongoretio nĩ ndungata citũ Mwathani, tũrũgame igũrũ rĩa ithenya rĩa bũrũri Mwathani. Gũtigũitĩka thakame rĩngĩ Mwathani, gũtikũrũo rĩngĩ Mwathani, gũtikuoneka ciana ikĩũrũra Mwathani, atimia matikuoha mĩrigo rĩngĩ bũrũri wa Kenya magĩthama, tondũ we nowe Ngai Jehova. Twakũhoya ũtuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani, all the corners of the country Jehova, tuĩke wa gũthamaka nginya magoti-inĩ maitũ. Nĩ tũkwenda hingo ciothe kuona kĩhoto gitũ Jehova. O Jehova, kwa maana unaweza. Ona kũrĩ aruti a wĩra othe civil servant Mwathani, onao twamaneana moko-inĩ maku bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova, ũrotuĩka wa kũmatungatĩra na kũmeka wega Mwathani, nĩguo rĩrĩa maruta wĩra Mwathani makĩruta menyihĩtie Jehova, nĩ ũndũ wa hinya waku na wendo waku mũingĩ Jehova. Wamũkĩra Mwathani kaunti ciothe Mwathani, our governor, MP othe Mwathani, onao no tũramaneana moko-inĩ maku. Kũrĩa mangĩkorwo mehĩtie Mwathani, ũrotuĩka wa kũmohera Jehova. O marĩa mothe mangĩkorwo mekĩkĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Mwathani matarĩ na kĩhoto Jehova, we nowe wohanagĩra Jehova. Ithuĩ Mwathani tũkũnyiha mũno Mwathani, na twĩtane kũrĩ we Jehova, na twĩna ma nĩ ũgũtũhingĩria, na weka ũguo ngumo na ũgoci iragũcokerera. Thengio rũcinĩ rwega Mwathani, tondũ wĩ Ngai kũna. Kũrĩ angĩ makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, angĩ Mwathani me mĩciĩ marĩ arwaru, angĩ Mwathani ndawa ciĩ mũhuko nginya rũcinĩ rũrũ Mwathani. Guoko gwaku kũrĩ hinya Jehova, ũrotuĩka wa kũmera mokĩre na moe kĩbara kĩao metware, tondũ wĩ Ngai kũna. O we nowe warĩ kuo Jehova, ona rĩu nowe ũrĩ okuo Jehova, na nowe ũgũtũra Jehova, na nĩkĩo tũgwĩtaga Alfa Jehova na Omega. We nowe kĩambĩrĩria, nowe mũico Mwathani, we nowe hinya, nowe maũndũ mothe Jehova, tondũ wĩ Ngai kũna. Ona angĩ Mwathani manyihĩirwo Mwathani maũndũ mao, ona angĩ biacara ciao Mwathani yathiĩ gũtuĩka corrupt Jehova, ũrotuĩka wa kũmahe hinya mwerũ Mwathani. Acio nao ihiko ciao irathiĩ gũthira Mwathani, reke magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ rũcinĩ rwega Jehova. Ona ũcio Mwathani ũrerirĩria kĩhiko Mwathani, ũrotuĩka wa kũmũrathima na ũmũhe kĩhiko Mwathani gĩtarĩ gĩthagathago, kĩhiko gĩtarĩ ruo Jehova, nokĩo tũretia, tondũ wĩ Ngai kũna. Kĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ arũme Jehova o rĩngĩ Mwathani, onao matarĩ atimia Jehova, twametĩria hinya waku. waku twametĩria wendo wega kuma na kũrĩ we Jehova na merirĩrie mĩciĩ mwathani na ithuĩ twĩna mĩciĩ mwathani rĩ reke tũmĩtungate ta athuri nĩguo nginya na kũu nja mwathani tũkeriragĩrio Jehova hingo ciothe twĩka marĩa tũrĩkaga Jehova tũrĩkaga tũhana tawe Jehova gĩtũhe hinya mwathani gĩtũhe ũhoti rũcinĩ rwega nĩ twage gũtĩa mwathani nĩ ũndũ tondũ wĩ Ngai kũna amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ wĩ Ngai kũna kĩririkane nginya atongoria itũra mwathani ririkana wa chief wa sub chief mwathani na nyumba kumi yothe mwathani twamaneana moko-inĩ maku ona borithi citũ nginya icio ciĩ Haiti Jehova ona me mĩhaka-inĩ Jehova ona kũrĩa mahiũ maraiywo mwathani no ciana citũ mwathani angĩ nĩ our brothers angĩ nĩ aciari aitũ mwathani ũrotuĩka wa kũmaririkana na kũmeka wega Jehova rũcinĩ rwega twagũtĩa tondũ wĩ Ngai kũna we warĩ kuo hĩndĩ ya Meshaki na Danieli nowe ũrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ mwathani no ũrĩ kuo matũũra-inĩ maitũ Jehova Karatina mwathani twakumia roho wa njohi tukathũkũmia roho wa dawa cia kũrebia mji wa Karatina Jehova ukatende makuna makubwa kuonekanie vijana wetu angĩ ona nĩ matũkararirie mwathani nĩ ũndũ wa dawa icio cia kũrebia shaitani nĩ ehandire no twamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ na kanya shaitani you have nothing you are nobody in front of our children ndũrĩ na hinya mbere ya mĩciĩ itũ shaitani ndũrĩ na hinya mbere ya biacara citũ shaitani nĩ twagũkũmia rũcinĩ rũrĩa twakwagithia kĩene we Ngai nowe ũgũtawala tawala kwa biashara zetu tawala kwa miji yetu Jehova kwa maana unaweza nĩ mararũgamire rĩngĩ marauga nĩ mahotana Jehova no we ndũrĩ wahotwo mwathani nĩ kũrageretio maingĩ mwathani na nĩ twĩ na ma atĩ we no wahotania ciana cia Isiraeli. They suffered for 40 years ya njohi ĩrahingĩtwo mwathani nĩ tuonete environment njega mwathani no nĩ twauga rĩngĩ na twahoya kũrĩ we tondũ we no ũheanaga rũtha na ũkaheana hinya mwathani nginya anake matigũkoma mĩtaro anake matikwaga kwĩrutĩra wĩra anake matikwaga kũhikania rũcinĩ wega wĩ Ngai kũna no gũtũra ũrĩ Ngai ona airĩtu aitũ nĩ makũhika mwathani ciana citũ mwathani igũthoma tondũ nĩ ũkũheana indo Jehova watũrie twambe tũkũmathie mwathani na maya mangĩ nĩ ũgũtũhingĩria aciari aitũ nĩ magũcokerwo nĩ gĩkeno aciari aitũ nĩ matikũnyua ndawa rĩngĩ mwathani nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩgĩire kĩagago na nokĩo tũranyihia rũcinĩ rwega atĩ ũhotithie kũhe ndungata ciaku hinya nĩ ũtũhete Reverend Maina mwathani reke ũtuĩke wa kũmwamũkĩra na kũmũhea nake atuĩka wa gũtũgayagĩra Jehova hingo ciothe na kanitha ũyũ mwathani ũgũkũra kwĩna itĩ mwathani ciagĩte ikarĩri kanitha-inĩ ũyũ mwathani tũrametia ng'ongo ciothe east west south mwathani rehe andũ tũkũgoce cokia itĩ ici andũ mwathani kanitha ũrĩa waihũragwo Jehova na ndokĩo tũrakaga mũthĩ twakwĩra atĩrĩ Jehova ona acio mathire rĩngĩ nĩ kũhĩtĩrio mwathani reke macoke mwathani mũciĩ Jehova reke itĩ icio igĩe na occupant Jehova tondũ wĩ Ngai kũna kanitha itũ nĩ ũrĩihũragwo nginya igũrũ mwathani na nokĩo watũheire hinya wa gwakĩra nginya kanitha wĩna ngoroba Jehova o Jehova shuka ukatende makuna makubwa shuka Baba ukapiganie kanisa lako mfalme wa amani reke itĩ icio mwathani igĩe na ikarĩri mwathani na arĩa magũka mwathani matuĩke nĩ a gũkũgocithia na ithuĩ tũkũĩ mwathani rĩ ũtũtuĩte ta tawa mwathani reke tuangaze Jehova kwa wale watakujui Jehova muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũhonoka athuri muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũhonoka airĩtu muthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkumbũra tondũ wĩ Ngai kũna mwathani shuka ukatende makuna makubwa reke ũkorwo ũrĩ Ngai wa magania muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa athuri mwathani na nokĩo tũrokire nyũmba-inĩ yaku tũgĩkwĩhoka mwathani atĩ we nowe njĩra na we nowe hinya mwathani na watũhingĩria macio mothe mwathani no tũriuga nĩ wagĩrĩire Jehova thengio mwathani macio mothe thengio mwathani marĩa mangĩ twĩkĩire Jehova tũtingĩhota kũmagweta mwathani ona macio ũtatwĩkĩire mwathani no ũgũtũhingĩria mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nake twamũneana moko-inĩ maku Jehova arĩa othe mena mĩrigo matuĩke a kwarwo mĩrigo mwathani na mahumbwo nguo njerũ Jehova kĩmũhe hinya kĩmũhe riri na ũhoti mwathani kĩrĩa gĩothe agũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ reke matũ maitũ ma ngoro matuĩke ma kũigua mwathani na gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra tondũ wĩ Ngai kũna thengio naya makũina mwathani twetia kĩambĩrĩria kĩega mwathani twetia kĩrĩkĩro kĩega mwathani tondũ wĩ Ngai kũna na tũkĩrĩkia no tũrĩkiuga nĩ wagĩrĩire no we Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwega twakũgoca twakũgatha na tũhoya macio nĩ marĩ manini nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tũhagĩra matũheagia na watũre magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Piga Yesu makofi. Thank you, thank you. Mahinda maya tũkũigua tũkĩgocithia Mwathani na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Church choir, please. Kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake sisi tupate pona na yule muovu. Aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake sisi tupate pona na yule muovu. Yule Yesu aliyeshuka kwetu akaja duniani kumbeba mizigo yetu, akafungua vifungo vya adui shetani. Sasa sana tawala mbinguni na duniani. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. sasa, tuache mambo maovu yasiyopendeza Mungu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyopendeza Mungu. Kambeba dhambi zetu na kuangikwa mtini, sisi tupate pona na yule muovu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyopendeza Mungu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyopendeza Mungu. Kabeba dhambi zetu na kuangikwa mtini, sisi tupate pona na yule muovu. Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu akaja duniani kubeba mizigo yetu, akafungua vifungo vya adui Shetani, na sasa anatawala mbinguni na duniani. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Yesu alitupenda na kujitoa kwake, sisi tupate pona na yule muovu. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Wazazi tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Yesu alitupenda na kujitoa kwake, sisi tupate pona na yule muovu. Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu akaja duniani kubeba mizigo yetu, akafungua vifungo vya adui Shetani, na sasa anatawala mbinguni na duniani. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwa aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwa aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake, sisi tupate pona na yule muovu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwa aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwa aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake, sisi tupate pona na yule muovu. Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu akaja duniani kubeba mizigo yetu, akafungua vifungo vya adui Shetani, na sasa anatawala mbinguni na duniani. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo. Sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. Thank you muno, church choir. Tutikamahure ruhi rũngĩ rwega, please. Thank you, thank you. Rĩu harĩa harĩ mũndũrũme arĩ, all men, harĩa mũndũrũme arĩ, tumire haha mbere tugocithie Mwathani na rwĩmbo 296 rwa rũkũrũ. All men, athuri othe, arũme othe, please. Athuri othe, ndwetĩkĩre gũtigwo hau gĩtĩ-inĩ. Please come forward. Rwĩmbo number 296, arũme othe, please. 296 na 231 rwa rũkũrũ. If you are a man, don't be, ndwetĩkĩre gũtigwo gĩtĩ-inĩ, please. Yeah. If you are a man, please. If you are a man. Rwĩmbo number 296, please. Tujaze hata upande hii, tujaze hata upande hii. Tuko wengi, tuko wengi, tujaze hata upande hii. Thank you, all men. Thank you. Number 296. Nĩngũtongoria Mwathani na Niĩ nĩngaũkena mũno rĩa othe ndĩthiaga Yesu ũndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie niĩ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nakwe Mwathani ũndongoragie guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe angĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie niĩ guoko gwake kũnyitĩte. thank you, thank you, thank you. Tuhũrĩrei athuri acio rũhĩ rwega please. Si kawaida, si kawaida, si kawaida. Praise and worship, praise and worship please. Hey, praise team. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our hands And worship you. Oh, glorious, Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious, Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. oh, glorious, Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Take the stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, please take your glory. I'm satisfied just to see you glorified. Take the stage, Take the stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take my glory. I'm satisfied just to see you glorified. take the stage, Take the stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. casting crowns. upon the throne. He alone is worthy of my praise. Kadosh, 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 Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, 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 Kadosh is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church. Praise the Lord once again. Can you stand up? Let's stand up. Let's stand up. Let's stand up. Let's wake up. Let's wake up. Let's wake up. Let's wake up. Bwana Yesu asifiwe. Turn to your neighbor and ask them, "Are you happy for the Lord?" Ah. Mi sijaona ukiuliza, mi nimeona hivi. Arararara. Nataka kuona ukiuliza, "Are you happy for the Lord?" Wewe na wewe ukiulizwa swali na unamenuna hivi. Si at least smile, tabasamu kidogo, tabasamu kidogo. For he has given us life, Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, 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 unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Yesu unaweza, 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 unaweza mwana wa Mungu. Yesu unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Eh, abariki, abariki, abariki mwana wa Mungu. Abariki, abariki, abariki mwana wa Mungu. Bwana Yesu abariki, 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 abariki mwana wa Mungu. Yesu abariki, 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 abariki mwana wa Mungu. Bwana Yesu ainua, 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 ainua mwana wa Mungu. Yesu ainua, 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 ainua mwana wa Mungu. Amenisamehe, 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 amenisamehe Yesu katika jina lake Yesu, amenisamehe katika jina lake Yesu, amenisamehe, Eh, amenisamehe, amenisamehe, Eh, amenisamehe jamani, amenisamehe Yesu katika jina lake Yesu, amenisamehe katika jina lake Yesu, amenisamehe, Mimi ameniokoa, ameniokoa, ameniokoa jamani, ameniokoa Yesu katika jina lake Yesu, ameniokoa katika jina lake Yesu, ameniokoa, Eh, amenibariki, amenibariki, Eh, amenibariki jamani, amenibariki Yesu katika jina lake Yesu, amenibariki Yesu katika jina lake Yesu, amenibariki, Eh, amekuinua, ameniinua, Eh, amekuinua, ametuinua Yesu katika jina lake Yesu, ametuinua katika jina lake Yesu, ameniinua, Eh, amenisamehe, amenisamehe, Eh, amenisamehe, amenisamehe Yesu katika jina lake Yesu, amenisamehe Yesu katika jina lake Yesu, amenisamehe. Ni njia ya uzima, eh, eh, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, eh, Ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, yeah. Ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, yeah. Ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Ni njia ya uzima, yeah. Ni njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nikimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie nani? Nikimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa mashida sitatoroka, tamkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie Yesu. We dance kidogo bana. Nikimbilie Yesu Mwokozi wangu. Na uchumi baba ukizorota, tamkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie nani? Namkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa magonjwa sitatoroka, tamkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nikimbilie nani? Namkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Wakati wa mashida sitaogopa, tamkimbilia Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Jamani, Yesu abariki. Yesu ambariki. Yesu ambariki. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu abariki. Yesu ambariki. Bariki, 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 bariki. Yesu ambariki. Yesu, Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Kama wampenda Yesu sema amina. Amina. Kama wampenda Yesu sema amina. Amina. Kama unapenda Yesu sema amina. Amina. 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 Kama unampenda Yesu sema amina. Amina. Kama unampenda Yesu sema amina. Amina. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wait, give me some reggae. Give me some reggae. Give me some little reggae. Lazima tumalizie na kareggae kidogo. Lazima tumalizie na kareggae kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor it's about to go down. Tell your neighbor it's about to go down. It's about to go down. Everyone must dance this one. Everyone must dance. Eh? Kila mtu lazima dance hii. Hey. Whether wewe ni mokoro ama wewe ni goka ama wewe ni wa age yangu, lazima udance hii. Twende kidogo, twende, twende. Like this. Twende. Simple, simple. Kidogo tu, just like this. Twende. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe, zaidi ya yote, Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Nikitazama nyuma na mbele, Naona ukuu wako, kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako, magharibi nako mashariki pia. Hey, naona naona ukuu wako. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe, ubadiliki kamwe. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ motugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania no kamaka. Wikaga, Wikaga maũndũ manene, wikaga, wikaga maũndũ motugi, wikaga, wikaga maũndũ manene, Yesu, ũkagegania no kamaka. wikaga, Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ motugi, wikaga maũndũ manene, ũkagegania no kamakania. Wendo birore warĩ ũkuo, rĩrĩ waku ndũgayanaga, njĩra ciaku ciĩ itho-inĩ, waragĩra harĩa wende, wĩkaga, Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga, wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania, ũkagegania no kamakania. wĩkaga, Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania no kamakania. wĩkaga, Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania, ũkagegania no kamakania. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you. Tutikihurira irohe. Twihurira irohe please. Thank you. Thank you. Maya nĩ mahinda ma kwanĩrĩrwo maũndũ nĩ Elder Moshe. Karibu. Mwathani agocwo, Ngai aheo goci. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ngaigua kũraha wega na ũtugi wake. Hau nginyĩte ndĩrauga nĩ Ebeneza, ona harĩa hangĩ arandwara nĩ njũĩ nĩ hega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũkĩgoca Ngai twĩ hamwe. Ngwenda ũgeithie mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũndeithie kũmũ welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mwĩre Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrore, ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo wĩ hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama. Tũroneka ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, me kũraihu na me gũkuhĩ, marĩ thabarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ yao, maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Nĩ ngũnyita ũgeni parish minister witũ Reverend Wilson Maina, na aigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa Karatina PCEA Church, ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Nĩ tũ welcome mũtungatĩri witũ. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ PCMF, nĩo maratongoria service ya ũmũthĩ, na no mara observe mũthenya wao wa Sunday yao, na nĩ mamũririe mũkamokĩra na kĩndũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa PCMF, wĩra wa Ngai thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩa PCMF, na nĩ njũĩ nĩ mũkĩte ũguo ihinda rĩakinya mwĩtĩkĩre kũma support. Group on duty next Sunday nĩ Youth Fellowship Alumni. District Fellowships, district citũ igacemania ta ũũ: mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema nĩ kwa Deacon Esther Kamindo, aikaraga Weki Women's Guild Building, thaa 11. Thursday nĩ Macedonia, Macedonia magacemania kwa Elder Elizabeth Moshe kũrĩa Thaithi thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Elder Samuel Kimiru, aikara kĩa Mwangi, at 5 p.m. Friday twĩna district ya Ebenezer, magacemania kwa Jude Kariuki, aikara gati opposite Gachogo Academy. Members marorio magacemania harĩa Samkem, outside Samkem Chemist, thaa 10:30 nĩgetha magatwarana hamwe. Ũtugi magacemania kwa Mary Modia thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. District ya Jordan, district ya Baraka, Peniel na Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Alice Wango, aikara gĩa Cairo, plot ĩrĩa ĩrĩ opposite Bethlehem Cloud, hakuhĩ na Riverside Shop, thaa 11 tigĩtie 15. Matangatho macio mangĩ, deacons othe nĩ marorio na gĩtĩo matigwo thutha wa service ĩno tũcemanie kũrĩa vestry. Twĩna tender notice kuma Tumutumu School for the Deaf. Mũndũ ũngĩenda gũtenda indo cia cereals cia nduka, perishables ta greens, vegetables na detergent na indo ingĩ nyingĩ ciĩ haha karatathi-inĩ gaka, angĩkorwo no wende gũtenda, ũrerwo woe tender forms kũrĩa Tumutumu School for the Deaf, na ũrĩhe ciringi 1000 o tenda ĩrĩa ĩtagũcokio, na wĩke ũguo na ũihũrie tenda ĩyo na ũcokie kũrĩa cukuru on or before 13th November 2024 thaa 10. Na tenda yaku no ũkorwo ũmĩandĩkĩte ĩrĩ bahaca-inĩ, na ũmĩandĩke to the Secretary, Board of Management, Tumutumu School for the Deaf, PO Box 41, Karatina. Ũngĩkorwo wĩna interest, no wone secretary witũ na no akũhe karatathi gaka nĩgetha wone tenda ĩrĩa ũngĩhota kũihũria. Kuma Church School nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na Alumni Sunday mũthenya wa mweri 8 December 2024. Arĩa othe manathoma Thĩinĩ wa church school ya gũkũ PCEA Karatina Church kana brigade na rĩu nĩ makiumĩte na nĩ anene nĩ mekwendwo nĩ marorio metĩkĩre gũgoka thĩinĩ wa alumni Sunday ĩyo na metĩkĩre ona kũingĩra WhatsApp group ĩrĩa makiriĩtĩirwo ya alumni na nĩgetha mahote kwaranĩria. Leaders 2025 seminar and commissioning gũgakorwo na gĩthomo gĩa atongoria na gũtonyio wĩra-inĩ mũthenya wa mweri 16 nĩ Saturday no ĩroka kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nao andũ arĩa magatonyio wĩra-inĩ mahana ta ũũ. Twĩna parish office bearers, session clerk Esther, Elder Esther Muringo wa Ng'ombe, treasurer Elder Moses Gathura Kuria, finance chairperson Elder Catherine Jerry Wabogo, pairing elder Elder Simon Githinji Wahome. LCC Karatina Church chairperson Elder Ann Wangui Mwangi, registrar Elder Hezekiel Macharia Gichohi, and treasurer we are going to elect today. For those rĩu nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Tũthiĩ kũrĩ deacons, nĩ ngũria AT anjĩkĩrĩra. Deacons, tũranjia na Ũtugi, Ũtugi district. Me hau, marĩtwa me hau ma Ũtugi district. Emmanuel. Bethlehem. Jordan. Neema. Peniel. Baraka District. Ebenezer. Macedonia. Shalom. Shunem. Tumaini. Sorry, Jerusalem. Then Tumaini. We go to group leaders, group leaders, Women's Guild. PSMF. Education. Esther Wambui Njogu is the chairperson. If evangelism. Church school. Health committee. JPLC. Youth Fellowship. Boys and Girls Brigade. The last one. Angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio magatonyio wĩra-inĩ mũthenya wa mweri 16 November 2024, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka mũthenya ũcio acemanie na session ya PCEA Karatina Church na nĩgetha aumbũre kĩgiria kĩu na gĩkĩrwo kĩhoto. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ. God bless arĩa othe meharĩrĩirie kũrutĩra Ngai wĩra mwaka wa 2025. Ngai amarathime na meke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta PCMF secretary nĩgetha atũhe mũgambo. God bless you. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu asifiwe. Njuge njĩtagwo Kĩmarũ wa Wanjirũ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Akanduta kũraya na akanjĩrĩra kũndwara kũnene. Nĩ niĩ ndetwo secretary wa PCMF ũrĩa ũnyitĩrĩire ihinda rĩrĩ. Na wa mbere nĩ ngwenda kũũria atongoria arĩa mekuo a mwaka ũcio ũthiĩte gũthira marũgame. Aya, twĩna treasurer etagwo Charles Wambugu, ũkamwĩta Njogu, na tũrĩ na our chairman Maurice Muriuki. Thank you. Nĩ ngwenda gũthoma report ya mwaka ũyũ wa 2023-2024 ya PCMF. Nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu Kristo. Jesu aheo goci. Wa mbere nĩ kwenda gũtarĩria PCMF. PCMF nĩ arũme othe arĩa macirikaga thĩinĩ wa kanitha wa PCA, na nĩkĩo ĩtagwo Presbyterian Church Men's, ĩgacoka ĩgatuĩka ĩ ngwatanĩro. Koguo mũndũrũme o wothe nĩ abatiĩ kwĩigua atĩ niĩ ndĩ wa gĩkundi kĩu nĩ tondũ nĩ gĩa PCA kũrĩa athomaga. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kĩoneki gitũ nĩ gũtua etĩkia a Kristo kuma kũrĩ arũme. Muoroto nĩ gũtungatĩra arũme othe na gũtũma merirĩrie kũrũmĩrĩra kĩũngano gĩa kanitha na o kahora makũre thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩgetha mahonoke makona muoyo. Nĩ wega kuga atĩ mwaka ũcio ũngĩ o ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩ handũ o haha tũkĩmũkaĩra nĩgetha mũtuĩke a kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩa PCMF. Nĩ mwatũnyitĩrĩire mũhotithĩtio nĩ Ngai na nĩ tũhotete kũrĩha thirĩ wa CES ũrĩa warĩ wa 270,000, na nĩ tũnyitĩrĩire breakfast iria nyingĩ tũiguaga cikĩmenyithanio haha, na tũgacerera ũmwe wa arĩa senior citizens, na nĩ tũrarĩ na mentorship program ya Boys April rũtha rwa mahingĩte cukuru, na macio nĩ mamwe ma mangĩ maingĩ marĩa makoretwo mekĩkĩte. Na no kũrĩ na ũndũ ũngĩ tũrekĩte kana tũkoretwo tũgĩka wa kĩrĩrĩmbĩ, no ti kĩrĩa gĩa ateti, arũme gũka nĩgetha makeyaria, na ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩkĩka kuma mĩhuko ya arũme. Rĩu nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũmũteithia na amũhotithie nĩgetha tũnyitanĩre, nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria kana kũngania itanya ritũ rĩa 800,000 hĩndĩ ĩyo, nĩgetha tũhote kana arũme mahote kũ-attend kũrĩ projects iria tũtanyĩte. Ya mbere nĩ gũcerera andũ arĩa akũrũ na arĩa mena mabata. Ĩyo ĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere na morning breakfast. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ mentorship. program ya imwana o rũtha o rũtha, that is April na August, magĩcoka kũrutĩrwo wĩra December. Na dina ĩna ndũmĩrĩri, retreat na motivation tours harĩ mangĩ maingĩ. Ngai arogũteithia we ta mũndũ kĩũmbe, o ta ũrĩa Ngai akũrathimĩte, ũigue ũkenete ũkĩmũtungatĩra na indo ciaku wĩyendeire. No wega kũmũmenyithia arũme atĩ nĩ kũratanywo kũrutĩrwo arũme wĩra wa recruitment na commissioning mweri wa February. Koguo nĩ wega we ũraigua wĩrirĩirie wambĩrĩrie kwĩharĩria na obici njerũ. Mũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Tuhurire kimaru ruhi wega. Tukwenda kuhoya ni undu wa ciana, koguo twana tuke, watoto waje ili tuweze kuomba. Twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu, nao arutwo a Jesu magĩtũ na Jesu agĩtũ nake akĩra na maithe, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mwathani wa twana, ũtege matũ maku na tũme na rĩrĩa ũtũme tũigue mũgambo, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Kau nĩ kao kanyitwo ũguo. Watoto waje ili tuombe. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, rehei twana kũrĩ niĩ, rehei twana kũrĩ niĩ. Rekei twambĩrĩrie na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũtana waku mũingĩ ũrĩa ũtũtanagĩra naguo, na makĩria ũtana ũyũ tũheaga kũrĩa mĩciĩ, ona ũgatũma tuone gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa ũgũtwĩra tũreke ciana ciũke kũrĩ we. Twakũrehera ciana ici mwathani, tũgĩkũhoya ũciamũkĩre moko-inĩ maku o ta ũrĩa wekire tene, na ũtuĩke wa gũcirathima, ũcirathime na ũgima wa mwĩrĩ, ũcirathime na ũgĩ wa mũtũrĩre, ũcirathime na ũgĩ wa cukuru, na ningĩ Ngai ũrathime aciari na arori na areri ao, na nĩgetha ciana ici itikanage kĩndũ kĩmwe kĩega. Heana thayũ mĩciĩ kũrĩa ireragĩrwo, heana ũtonga kwao mwathani, nĩgetha mahotage kũrerwo wega na tha ciaku, na makĩria to ũtonga wa mbeca tũkũhoya, ona ũtonga wa ũgĩ, nĩgetha ithuĩ aciari na areri tũkamenyaga ciugo cia kwaria, tũkamenyaga ũrĩa tũgũikara, tũtikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Twahoya tha ciaku igũrũ wao Ngai. Amwe nĩ anini mũno nĩ hĩndĩ mararerwo, angĩ nĩ mahotete gũthiĩ cukuru-inĩ Ngai, twamahoera magĩthoma mathome thĩinĩ waku na magacĩre. Ona tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa KPSEA candidates arĩa mararĩkirie kĩgeranio kĩao, tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmenyerera our KCSE candidates o kũrĩa marĩ, marorathimwo nĩwe na makinyĩrio wega nĩwe Ngai. Nĩ tũkwenda kwambararia na njĩra ya mwanya youth fellowship thĩinĩ wa congregation ĩno itũ ya Karatina, atĩ Mwathani ũtũrathimĩre a youth aitũ, amwe marĩ youth church, angĩ me gũkũ thĩinĩ, ona angĩ marĩ o mũciĩ maikarĩte o ũguo, na angĩ makora kũu dunia-inĩ. Twahoya Ngai ũtũririkanĩre ciana citũ icio cia youth, ũmeke wega na ũmatungate na tha ciaku. Kĩrathime ciana iria cingĩkorwo ciĩ ndwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ cihonie, ona iria ciĩ mathibitarĩ-inĩ ona tũngĩ twĩ mũciĩ, tha ciaku iromakinyĩra. Ririkana ciana cia ndigwa, we Ngai witũ, ririkana ciana cia ngoriai, tondũ nĩ ũmerĩire nĩwe ũgatuĩka ithe wao. Tũkũhoera ciana iria ciĩ kũrĩa kwĩna mbara, ona kũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ, makinyĩrie tha na wega waku. Kĩrathimo gĩaku kĩrogĩa igũrũ wa ciana citũ, ona arĩa macireraga, ona aciari ao. Nĩ tũkwenda kũhoya Ngai nĩ tondũ wa arutani macukuru-inĩ, ona arutani arĩa mamathomithagia gũkũ kanitha-inĩ. Na ihinda rĩrĩ Ngai tũkenda kũhoera lecturers a universities, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna mũgomo universities imwe. Twahoya Ngai ndũgetĩkĩre ciana citũ ciũrĩre, no wĩtĩkĩre Ngai kũgĩe na solution nĩgetha macoke gũthoma na mathome wega. Wega waku nĩguo twahoya, kĩrathimo kĩrogĩa kũrĩ ithuĩ na gwĩ ciana citũ, na rĩo rĩtwa rĩaku itheru rĩgocwo na rĩamũrwo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. God bless you. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, naoe yamarikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe yamarikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we nyahota gũtheria cua, nyahota gũtheria guothe, nyahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we nyahota gũtheria cua. Endwa akwa, nĩ tũkwenda kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake. Rekei twĩke o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte, atĩ twambe twĩthuthurie tũtanarĩa mũgate ũyũ na tũtananyua gĩkombe. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene, nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia tũtaumbũrĩire Ngai kana tũtaumbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie, tũmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi o wothe ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na Ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tuoe ndagĩka ya gwĩthuthuria mbere ya Ngai na kũmumbũrĩra mehia maitũ, ona gwetha thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai mwene hinya wothe, we wĩikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ na meciria maitũ makamenyeka nĩwe, na gũtirĩ ũndũ wa hitho ona ũmwe ũtoĩ. Tũkũhoya ũtherie meciria ma ngoro citũ, ũtwĩkĩre roho waku mũtheru thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũkwendage kũna ona tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ ĩno yaku, we Mwathani wĩihũrĩtwo nĩ tha, Tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wa Kristo tene na tene, nake o taguo atũũre thĩinĩ witũ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, ta iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakaramendi ĩno yambĩrĩirie kũrutwo, ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ, atĩ Mwathani ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate, akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩo nĩ oire gĩkombe, na akiuga atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yake. Ĩkagai ũrĩa rĩothe mũrĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage, nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa gĩkombe gĩkĩ, mũkũnyua gĩkombe gĩkĩ na mũkarĩa mũgate ũyũ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya rĩrĩa we agoka. Na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũyũ tũwĩke wega, toguo Jesu Kristo onanirie, tũgwĩka o ta ũrĩa wekire ũtukũ ũcio, oire mũgate na akĩoya gĩkombe, na ũrĩa ahoire agĩcokia ngatho. Rekei na ithuĩ tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩ Ngai Ithe witũ, we ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe. We nĩwe ũtũire kuma o tene hingo ĩrĩa ĩtarĩ kĩambĩrĩria. Nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũri yothe ya igũrũ ĩtũũraga ĩkũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩkiugaga atĩrĩ, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita. Igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ Ithe witũ, arahũra ngoro citũ twagũthaitha, na nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra. No mbere ya iheo iria ingĩ ciothe-rĩ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha tũkũũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Tũgakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, na tondũ wa kũriũka na ũhotani ũcio akĩhota ũhoro wa mehia naguo na akĩhota gĩkuũ. Nĩ twakũgatha nĩ ũndũ wa gũtũhe Roho waku mũtheru, ona kĩĩranĩro kĩrĩa ũtwĩrĩire atĩ Jesu nĩ agacoka rĩngĩ ena riri. Tondũ wa maũndũ macio Ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Jesu we mwene atwathire, nĩkĩo tũkuonania kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno, tũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte haha mbere yaku ũtũrathimĩre cio no twamũrĩre, na nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, onakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, na nĩgetha tũkĩiyũkie indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nĩgetha tũtũũre thĩinĩ wa Kristo tene na tene, nake o taguo atũũre thĩinĩ witũ, nake ũcio Mwathani witũ arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen. Rĩu tũkwenda gwĩka o ta ũrĩa Mwathani we mwene atuonirie na agĩtwatha, tondũ we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate akĩwenyũra, akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na ithuothe tuge. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya mũnene, kwĩna hinya, kwĩna hinya. Thakame-inĩ ya Jesũ hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene thaka Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa kei mũnyue ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage na ithuothe tuge kwĩna ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũteithio mũnene kwĩna ũteithio kwĩna ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũteithio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũteithio mũnene kuhĩrĩriai endwa akwa ngoro cianyu ciyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakaramendi ĩno nĩgetha ngoro cianyu ihorerio ona mwamũkĩre ndathimi ciothe iria ciumanaga na igongona rĩa Jesu Kristo. Karibuni. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya Mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩgathamia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwa mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ gũtheria ngoro Nĩngũiyũkia ngoro cianjĩhĩra Nĩngũciihota Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ Therio nĩyo rĩ Kaĩ thakame ĩyo runo nĩĩkenetie ma Nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ Therio nĩyo rĩ He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku, he wendo ta waku, he wendo ta waku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku, he kĩo ta gĩaku, he kĩo ta gĩaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he kĩo ta gĩaku. Ũndeithie kwĩrira, ũndeithie kwĩrira, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku. Ndeithia gũgwĩtĩkia, ndeithia gũgwĩtĩkia, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku. Ngai mũhonokia witũ we ũtũmenyithĩtie ũtugi waku na wendani thĩinĩ wa Kristo Jesu o we watũheirio maroho-inĩ maitũ thĩinĩ wa metha ĩno theru twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thaa ĩno twaikarania nawe ngwatanĩro-inĩ ya gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa mwathani witũ tũgakũgatha nĩ tondũ wa gũtũma ũiguano witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte wata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku ehokeku othe arĩa me gũkũ thĩ ona ũngano wothe wa kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania ũcio ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ amũkĩra ngatho ici twakũhe nao harĩa tũtanahota gũkũgatha ũrĩa kwagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ mũtheru tuma naguo ũtuohere nĩ ũndũ waho na rĩu twakũhoya ũtũtuge na wega waku tũtũre tũiguanĩte nawe tũma wĩtĩkio na wathĩki na wendani ũingĩhe thĩinĩ witũ na nĩgetha tũgũtungate twĩna kwĩhokwo matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo amu nĩ twakũrutĩra rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ maroho maitũ ona mĩhothi ĩno tũigĩte haha mbere yaku hamwe na indo citũ ciothe irutithagio wĩra nĩwe ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ waku na ningĩ mwathani tũkahoya ũingĩhie wathĩki tũgũtungatagĩra twĩna kwĩhokeka tũhananie na Jesu Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe tũhumbe nguo njerũ ya ũhonokio tũgakũgatha nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ kĩa PCMF na arũme othe o harĩa marĩ twĩkĩrage hinya wa kũhota magerio tũrutage ũru-inĩ o wothe no tũmĩrĩrie no twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũyũ bata makĩria ũthamaki-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo na ũgocagwo hamwe nawe ithe witũ na roho mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene tũikare thĩ tũthiĩ na mbere tũkwenda kũigua ithoma ritũ rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 3 mũhari wa mbere kinya wa 10 na rĩa kerĩ ya Kolosai 3 1 to 12. Bwana asifiwe. Ah, nĩkĩ mwakira? Bwana asifiwe. Amen. Ndigũkĩrigĩtwo kaĩ gũtarĩ andũ. Eh, tũgũthoma ithoma ritũ thĩinĩ wa Zakaria ithatũ tũrutie ĩmwe nginya ikũmi. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kĩnyua Ngarĩ na nĩ nyenda mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai tũtwarane. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova nake mũcukani arũgami akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũ amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova, we mũcukani ũyũ. Ĩĩ, ti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalem arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũũrĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi, agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, Mwaũrei nguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, One, nĩndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, na nĩngũkũhumba nguo horo, o iria igemetio mũno. Ningĩ aroiga atĩrĩ, Rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe, nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtwara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee-rĩ, ũngĩĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa, na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ hingo ũgaathana nyũmba-inĩ yakwa. Na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, na niĩ na niĩ ngwĩtĩkĩre mũtwaranage na andũ aya mũrũngiĩ haha. Ta thikĩrĩria wega rĩu, wee Joshua mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, wee mwene o na andũ o na andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao, tondũ nao matariĩ ta imenyithia cia ũrĩa gũgatuĩka. Tondũ-rĩ, nĩngarehithie mũtungati waku wakwa, na nĩwe ũgetwo Thuuna. Ningĩ rorai mũbaare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua, tondũ ihiga rĩu rĩmwe Rĩkũhenia ta rĩgĩĩte na maitho mũgwanja, na nĩ niĩ ngarĩicũhia o ta ũrĩa rĩagĩire rĩagĩrĩire gwacũhio, o naguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya oro ũmwe, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya-rĩ, nĩmũkagwatana ũgeni o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ o na mũkũyũ-inĩ, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Mwathani amũrathime mũkĩigua ciugo ciake theru. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩ mwega, tagwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩruta Akolosai 3, tũrutie kamũhari kemwe kinya 12. Kauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagiei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigane na kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo na inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio, tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici atĩrĩ, ũmaraya, na meciria mathũku, na thuti njũru, na kwĩrirĩria maũndũ moru, na gũcumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe wa kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu, namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe o namo, marakara, na mang'ũrĩka, na muku, na kũrumana, na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩrute maũndũ kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte maũndũ mũndũ ũrĩa wa tene o na ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana Mũsikuthi, o na ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki nĩwe ũiyũire guothe. 12. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha, na wa gũtugana, na kwĩnyihia, na kũhorera, o na gũkirĩrĩria. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ. Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you athomi. Tũkũharĩrĩria ngoro citũ na kũigua kiugo na kũina rwĩmbo rũrĩte tenzi za rohoni, wamwendea Yesu, verse 1 na chorus. Tũrũgamei. 1 2 1 and 2. Twamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hapo daima mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ya kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwathani, ũguo nĩguo tũrerirĩria, o ũguo tũraringĩrĩrio nĩ rwĩmbo gũthambio na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tondũ ti itherũ ona ithuĩ tũhana o mũthĩnjĩri Ngai ũcio wetagwo Joshua, ũtũkorete twĩna nguo ciĩ magigi, ũgatũkora twĩna maũndũ marenda gũthambio. And now as you speak to us, Ngai, nĩ tũkũhoya kiugo gĩaku gĩtũteithie kũmenya ũrĩa ũngĩenda twĩke, na makĩria gũthambio nĩ Jesu Kristo. Twarĩrie Ngai o ndagĩka iria ũngĩenda tũigue, ũtũhe ũkirĩrĩria ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ ona mĩĩrĩ itũ, na niĩ ũndeithie kwaria kiugo gĩaku na wĩhokeku mũingĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku riki rĩtuĩke rĩa kũgocwo, ona ithuĩ tũhananio na Jesu. Nĩ ũndũ wake ũcio Mwathani nĩ twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thimu itũ ya mwaka ũyũ, mũndũ ũtoĩ ũmũthĩ nĩ PCMF Sunday, nĩ kiumia kĩa arũme, njama ya arũme, na nĩ twatarĩrio wega twerwo atĩ kĩama kĩa PCMF nĩ kĩa arũme othe arĩa mathomaga kanitha wa PCA, gaicũ na gaicũkũrũ kana mũnene na mũnini. Na ũmũthĩ tũrerwo ũhoro wa kwĩhumba nguo theru nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Clothed for noble service, kũhumbwo nguo cia ũthingu nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai. Na nĩ twathomerwo wega mathoma maitũ merĩ, ithomo rĩa mbere, na ndauga ndĩ mũhonoku, ithe tiguo? Jesu no Mwathani. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma ibuku rĩa Zakaria. Mũnabii Zakaria nĩ ibuku rĩa kerĩ rĩa mũico thĩinĩ wa Old Testament, na Zakaria andĩkaga kana aragia kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kũmenya atĩ rĩmwe nĩ tugaga kũratha, na tondũ tũrĩ Agĩkũyũ tũgeciria ũrathi nĩ kwaria ũhoro wa rũciũ, ithe tiguo? Gĩgĩkũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro tũkuga ũrathi kana ũnabii, gũkoragwo kũrĩ kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo wĩiguaga makiuga ũguo nĩguo Jehova egwĩka atĩa? Nĩ aragia ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa marekĩka na marĩa magekĩka. No ũcio wothe anabii tugaga nĩ ũrathi wa Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, unlike our traditional prophets arĩa maragia ũhoro wa rũciũ. Anabii thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro moigaga ũrĩa Jehova arenda kugwo. Na koguo mũnabii Zakaria hamwe na anabii angĩ ta Hagai maragia ũrĩa Jehova endaga kwĩrwo thutha wa ciana cia Isiraeli kũrutwo ũkombo-inĩ bũrũri wa Babuloni, kũrĩa matwarĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga kũgoca Ngai ta Ngai rĩrĩa maikaraga bũrũri wa Canaan. Na thutha Israel, andũ a Juda mathiĩ Babylon, andũ a Isiraeli nao nĩ macokire magĩtwarwo Asiria, na Ngai agacokia andũ aya kwao. O ũrĩa Ngai atũrutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, o ũrĩa Ngai arutĩte andũ ake Babuloni, o ũrĩa Ngai arutire andũ ake Asiria ũkombo-inĩ, na ithuĩ tũrarĩrio no kiugo gĩkĩ, tũtirutĩtwo bũrũri wa Babuloni, tũrutĩtwo bũrũri wa mehia. Mwathani arogocwo. Na koguo kiugo gĩkĩ nĩ gitũ o ũguo kiugo kĩa Ngai kĩraria. Na thutha wa mĩaka mĩrongo mũgwanja ciana cia Isiraeli nĩ ciacoka Jerusalem. Hekarũ ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yamomorirwo nĩ Nebukadineza na andũ ake. Gũtirĩ na hekarũ, gũtirĩ athĩnjĩri Ngai, gũtirĩ na ithandũkũ rĩa maathani. Andũ maraigua ta Ngai amaraihĩrĩirie. And I think sometimes ũguo noguo tũiguaga rĩmwe ona tũhonokete tũkaiguaga Ngai ta atũraihĩrĩirie, tũkaiguaga Ngai ta arĩ kũraihu na ithuĩ, no Ngai no araria, Ngai no aratũma Zakaria, Ngai no aratũma Hagai, Ngai no aratũma anabii ake, ona ũmũthĩ Ngai nĩ atũmĩte kiugo gĩake kũrĩ ithuĩ. Amen. Na kwoguo makomĩrĩrio, na makĩũmĩrĩrio maromĩrĩrio na kwĩrwo atĩrĩrĩ, ona akorwo nĩ mwaherithirio-rĩ, na Ngai akĩmũhonokia-rĩ, ona akorwo mwarĩ a kũherithio na mũgĩtuĩka a kũhonoka-rĩ, bado mũtirĩ mũragoca Ngai ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na noguo na ithuĩ tũracukwo nĩ Ngai, tũkonio mbica ya mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Joshua. Joshua arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ihinda rĩu, no arerwo atĩrĩrĩ, Zakaria akĩonio kĩoneki kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na ehumbĩte nguo ciarĩ na thahu, ehumbĩte nguo ciarĩ na gĩko, ehumbĩte nguo ciahanaga takataka, filthy. Na kwoguo akerwo atĩrĩrĩ, ona akorwo ahanaga ũguo, Kando yake nĩ harĩ na mũcukani, na twĩtaga Shaitani mũcukani tondũ nĩ mũcukani, the accuser of brethren. Arũgamĩte hau na nĩ amũthitangaga kana nĩ amũcukaga mbere ya Ngai, na hihi akanyũrũragia o na andũ a Ngai atĩ mũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, gũtirĩ ũhonokio. Tondũ wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa wa kĩrĩkanĩro, kwarĩ na athĩnjĩri Ngai, no nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Isiraeli. Na wĩra wake warĩ kũingĩraga handũ harĩa hatheru mũno thĩinĩ wa hekarũ, akaruta igongona riita rĩmwe rĩa horohio, riita rĩmwe he mwaka, tondũ wa Isiraeli ĩ yothe. Amen. Na kwoguo mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene rĩu-rĩ, ena thahu. Na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kiuga ambaga kwĩrutĩra magongona make we mwene, agetheria nĩgetha ahote kũingĩra handũ harĩa hatheru makĩria. Ũngĩthoma athomi arĩa mandĩkaga history moigaga atĩ eh, hekarũ, ithuĩ tũtithomaga Jesu agĩkua gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Gĩtama kĩu kĩahakanĩtie the most holy place, handũ harĩa thĩinĩ biũ haigagwo ithandũkũ rĩa maathani. Na akauga atĩ, andĩki acio makauga atĩrĩrĩ, handũ hau harĩ hathingu ũũ, ũngĩaingĩrire wĩna mathahu maku, ndwaumaga, woragagwo nĩ Ngai hau hau. Na kwoguo tondũ andũ no andũ matiamenyekaga wega, mũthĩnjĩri Ngai harĩ andĩki mandĩkaga makoiga akĩingĩra hau thĩinĩ, aingĩraga ohetwo na mũkwa kũgũrũ. Tondũ ekũingĩra arĩ o wiki, na no aingĩre kũu akue, na akuĩra kũu gũtirĩ mũndũ wa kũmũruta. Kwoguo aingĩraga ohetwo na mũkwa, aikaikara andũ makaguthagutha mũkwa, nake akaguthagutha akamera ndĩ o kĩ? Ndĩ o ho. Na angĩkinya kũu akue, arĩgucio na mũkwa ũrĩkũ? Ũcio. Na kwoguo tũkerwo atĩrĩrĩ, Isiraeli guothe, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩu nĩ athitangagwo mbere ya Ngai atĩ ena thahu. Na kwoguo Isiraeli ndĩngĩahotire kũrutĩra Ngai magongona ta ũrĩa kwagĩrĩire. But there is something very beautiful ĩrekĩka hau, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũcukani arathiĩ kũmũcuka, Ngai akamũkania, akamwĩra tigana nake, ũyũ ahana gĩcinga kĩrĩa gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Kũririkania andũ a Isiraeli atĩ onakorwo nĩ maikĩtio mwaki-inĩ, matiarekirwo mahĩe biũ, nĩ matharirwo. Na ithuĩ tũikarĩte thĩ haha ũmũthĩ no twanjie rĩu kuga atĩ oh, rĩu nĩ mchungaji ũrerwo, rĩu mũtikiugaga mũthĩnjĩri Ngai, rĩu nĩ mchungaji ũrerwo, ona ithuĩ nĩtũrĩmuohaga na kamũkwa. Ta thikĩrĩriai ũrĩa Petro aroiga thĩinĩ wa marũa ma mbere mũrango wa kerĩ, atĩ inyuĩ na inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai aamũre, nĩgetha tũtuĩke andũ aamũre a gũtungatagĩra Ngai. Atĩ ithuothe tũrĩ athĩnjĩri ũ? Tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na kwoguo theme ĩno ya PCMF ĩtũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ ithuĩ ithuothe, tũgĩthitangwo kwĩrwo atĩ mũthitangani arĩ mbere ya Ngai nĩ aragũcuka, nĩ aranjuka, nĩ aratũthitanga atĩ thĩinĩ witũ kwĩna mathahu. Nguo iria twĩhumbĩte ciĩna thahu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 64 verse 6 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuothe nĩ twĩhĩtie na ũthingu witũ ũhana nguo ciĩna thahu. Na nĩ ngugĩte thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthweri atĩ tene hĩndĩ ĩrĩa arĩ ithe witũ makoragwo na kahinda kao ka mweri gũtiarĩ indo njega iria mũtũmagĩra. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya who is doing what. Ndĩtigwo tũikarĩte ũguo. No tene gũtiarĩ advancements ta icio, koguo andũ matũmagĩra matangari. Na Isaya akiuga atĩ ũthingu witũ ũhana nguo ciĩna thahu kana matangari marĩ na thahu. Nĩ kũgerekania aragerekania wega witũ na gĩko ta kĩu. No offense meant. Amen. So akauga atĩrĩrĩ, nake Zakaria akonio, ndiũĩ thahu ũcio Zakaria onagio warĩ ũrĩkũ, no nĩ kuga mũndũ ũyũ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ hau. Mũndũ ũyũ ũguo arathitangwo nĩ caitani, thitanga ciake citihana cia ũrĩa etagwo mutuse ũrĩa, I'm with us. Ci cia with us. Thitango ciake nĩ thitango cia ma atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Joshua, Isiraeli yothe nĩ ĩhĩtie mbere ya Ngai, na ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga hau ngũthomete Isaiah 64, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thahu. We all are unclean. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga ciugo nyendete kũmũthomera, na ndicithomaga tondũ nĩ njega, ndicithomaga tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, atĩ ũrĩa ũngiuga ti mwĩhia nĩ wa maheni, na atuaga Ngai wake wa maheni. Ũmũthĩ Ngai arogocwo tondũ thutha wa Joshua gũthambio, to Joshua nĩ arathambio, na gũthambio kwa Joshua ũngĩthoma wega ibuku rĩu rĩa Zakaria, kũrahana nĩ gũthambio gũtarĩ gwa gũtũũra, tondũ nĩ marerĩrwo rĩngĩ hau verse 8 atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma ndungata yakwa ĩrĩa ĩna ũthingu biũ, ĩrĩa ĩkamwagĩria biũ. And that moves us to our second reading. Tũteng'erete o ũguo tũrateng'era. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Zakaria chapter 6, ithuĩ arĩa tũrĩ kuo ũmũthĩ ũyũ tũtingĩgĩa na thĩna wa kuga atĩ Zakaria na Isiraeli marerĩrwo ũhoro wa Kristo. No andũ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩyo mationete Kristo. No ithuĩ tondũ nĩ tũĩ, it is so easy for us kuga nĩ Jesu Kristo ũrarĩrio. Na koguo Paulo nake akĩandĩkĩra kanitha wa Kolose, Akolosai, nake Paulo akera andũ aya atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo rĩ, angĩkorwo we Joshua ũrũgamĩte mbere ya Ngai warĩ na magigi rĩ, angĩkorwo thirĩ witũ wa mehia nĩ mũrĩhe rĩ, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa ma igũrũ. Noguo nĩguo tũrerwo. Kũrũmbũiya maũndũ maya ma igũrũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kuoya ũhonokio ũrĩa tũgũrĩirwo nĩ Kristo na kũũtua ũhonokio witũ. Ndikana mũgĩkũra inyuĩ nĩ mwekĩraga nguo cia brother yaku ĩrĩa ngũrũ kana sister yaku ngũrũ. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndahetwo kĩratũ kĩarĩ kĩa my sister ngĩrwo njĩkĩrage, na kĩarĩ gĩtune. Na nĩ ndagĩkĩrangire we, no ndagĩgĩkĩraga o ngĩnegenaga tondũ kinya nĩ kĩahenagia. No nĩwe warĩ kĩ mũkũrũ kũngĩra, na ndiendete kĩratũ gĩake. No mũthenya ũmwe nĩ ndagũrĩirwo gĩakwa, na gĩakwa ndiarutaga. Kinya rĩrĩa kĩambire kũhihinya na niĩ ngĩnengera ũrĩa warĩ thutha wakwa. Tũrerwo atĩ nĩ Mwathani, rĩmwe nĩ twĩkĩraga indo iria ngũrũ, na gũtirĩ mũndũ ũthũire gakuo kerũ. Mũndũ ũthũire gakuo kerũ kwega? Gagũcũgia mwana, kambagia ka baby shower, gagũcũgia mwana, gakĩbatithio, ka birthday, anga gakĩ, atumia Mwathani agocwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwendete tũkuo twerũ mũno. Tũraririkanio atĩrĩrĩ nĩ Ngai, atĩ tene rĩ, tũtanahonoka rĩ, nĩ kũrĩ nguo twekĩraga. Na no nyende gũthoma ciugo ciĩ thĩinĩ wa Kolosai 3, mũhari wa 5 njoke ndũge wa 8. Nĩ ũndũ ũcio tigagai, tuagai ciĩga cianyu iria cia gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici, atĩrĩ, ũmaraya, meciria mathũku, thuti njũru, kwĩrirĩria maũndũ moru, gũcumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Akarũga verse 8 akoiga atĩrĩ, kĩeheriai maya mothe o namo, marakara, mang'ũrĩka, muku, kũrumana, kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene na ciĩko ciake. Mwathani agocwo. Ndikana ka list kau ndathoma hena kaũndũ wĩnako hau, na tokorwo gaku gatirĩ ho, no nĩ ũĩ gaku karĩ hau. Kĩgũta gaku karĩ hau, mũndũ mũkarĩ gaku karĩ hau, mũndũ mũremi gaku karĩ hau. Maũndũ marĩa tũngĩthikĩrĩria, tondũ maya nĩ maũndũ ma na thĩinĩ, ti nguo ta ici. Nguo iria Mwathani aratũririkania twĩhumbe nĩ tondũ twarĩ andũ ehia, twatũraga mehia-inĩ, no ũmũthĩ tũkĩte gũkũ kanitha-inĩ tondũ tũrĩ Akristiano, tũrerwo tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthuthuria. Na ithuĩ tũtiĩthuthuririe tũkĩrĩa gĩathĩ, kana no gũkira ũkirire? Rĩkorwo rĩrĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria, tũthiĩ mbere ya Ngai, tũrore maũndũ marĩa Ngai angĩtũkora namo, nĩgetha twĩke ũrĩa kiugo kĩratwĩra, twĩyaũre. Twĩyaũre. Twathoma maũndũ mamwe marĩa tugaga manene, na kwĩ maũndũ mangĩ twathoma hau meragwo manini. Kwĩ maũndũ ma hitho mũno gũtarĩ mũndũ ũĩ. Ndĩ mũrata wakwa ũnjĩraga atĩ hiyo ni story ya umashi. Nĩ story ya umashi nĩ kuga atĩa? Ngamũria karĩ kĩ gwathiĩ, akanjĩra hiyo ni story ya umashi. Ũguo nĩ kũnjĩra aranjĩra atĩ karũgano kau ndikera mũndũ, ngakua nako, ngathiĩ nako kũrĩa umashi iterĩte mũndũ. Nĩ tũrĩ tũrũgano ta tũu, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ kĩ, ũĩ ũrĩa gũthiaga, no no mehia ũkoragwo namo thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ moĩo nĩ andũ arĩa wĩtaga your inner circle. Arata aku a thĩinĩ mũno, na kinya ndũngĩenda kũmũhĩtĩria, ndũkamũhutie ageke atĩa? Ndũngĩmũhutia ndakũuge. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ moĩkaine nĩ andũ othe atĩ nĩ nguo ciĩna thahu mũndũ ũyũ akoragwo namo. But the fact is none of us in this congregation can stand before God oige niĩ ndirĩ kaũndũ ona kamwe. Tondũ ithuothe, ithuothe nĩ tũrathitangwo ta ũrĩa Joshua athitangagwo. Kwĩna nguo ciĩna thahu in our personal lives and even as a congregation. Tondũ kiugo gĩkĩ gĩoka harĩ ithuĩ twĩ hamwe, atĩ ona ithuĩ twĩ hamwe twĩthuthurie ta kanitha, tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ tũracukĩrwo. No Ngai arogocwo tondũ rĩrĩ andũ a Ngai, atĩ Mwathani aigua Joshua agĩthitangwo, nĩaingĩrĩire, na Ngai nĩaingĩrĩire thĩinĩ wa Kristo, agatũhe ũhonokio mũnene ũũ atĩ twarũgama mbere ya Ngai tũrĩ etĩkĩrĩku. Bwana asifiwe. Na kwoguo tũtirĩ na mũtũcuki. No Paulo arakĩririkania kanitha wa Kolose atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũkĩgũrĩirwo ũhonokio ũyũ-rĩ, mũtikĩwĩhumbe. Mũtige, mũtigĩtige gũikara ta andũ arĩa marĩ na kũu mena gĩko. Mũtikĩhumbe maũndũ marĩa mega. Na akaheana mũhiano thĩinĩ wa mũhari wa 12. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai-rĩ, mũgagĩtuĩka andũ atheru mwendetwo nĩwe-rĩ, mwĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiganĩra, kũiguanĩra tha, wa gũtugana, wa kwĩnyihia, wa kũhorera, wa gũkiranĩrĩria, mũgĩkiranagĩrĩria na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mwĩhumbĩre ũcio wa kwaragia ũhoro wa ma, mwĩhumbĩre ũcio wa gũtuĩka andũ ehokeku, mwĩhumbĩre ũcio mwega. And why are we being told this? Makiu tũtierirwo tũthiĩ, ti Zekaria ndaronio kĩoneki kĩa mũthigari ũrĩa mũnene. Zekaria ndaronio kĩoneki kĩa mũndũ wa kawaida, aronio kĩoneki kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Na tugire ithuothe tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩkĩ? Wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai warĩ ũrĩkũ? Kana mũrenda kuga nĩ gũthĩnjĩra Ngai? Wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai nĩ kũgoca Ngai, nĩ gũtungatĩra Ngai. Nĩ tiguo? Na kwoguo ithuĩ ona ithuĩ tũririkanage atĩ rĩtana ritũ as a congregation, rĩtana rĩaku ta mũkristiano nĩ gũtungatĩra Ngai. Amwe matuĩtwo ndungata makamũrwo gatuo mũtungatĩri. Your business is to serve God. Amwe makamũrwo magatuo elders. Your business is to serve God. Angĩ magatuĩka deacon ta arĩa tũkaingĩria wĩra Saturday. Your business is to serve God. Atongoria ikundi, angĩ magekĩraga nguo thaka magetagwo kwaya, angĩ makainaga wega magetwo praise and worship, angĩ makaheo iheo nĩ tũrona twĩna interpreter, angĩ makoyaga video ici tuonaga. We rĩ, nĩ ũratungatĩra Ngai kana ũhana ta Joshua, nĩ wekĩrirwo thitango ũkĩrũgama? Nĩ wekĩrirwo thitango na ũkĩĩkĩra ũkĩrũgama ũkiuga ndũngĩtungata Ngai? Ithuĩ andũ a thĩ no tũgũthitange na tuge we ndũngĩhota. Ona andũ arĩa angĩ no marore mauge, nĩ ũcio rĩu wahutia microphone. Rĩu tũtiĩkaga ũguo. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ mekwagĩte wa kũhunjia. Hey, rĩu ũcio nake arathurirwo eke atĩa? But the Lord is saying, Tigana nake tondũ nĩ ndĩmũtheretie. Mwathani arogocwo. Nawe wathitangwo rĩ, ũkerwo atĩ nĩ Mwathani, gĩthiĩ ũgatungate. Na Paulo akoiga atĩrĩ, maũndũ marĩa maragiria ũtungate rĩ, wĩyaũre. Tondũ rĩu thĩna witũ na ithuĩ Akristiano nĩ kwenda kwĩ justify. Niĩ njugaga lisemwaro lipo na kama halipo linakuja. Werwo nĩ ũreka ũndũ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ti Kamau werwo nĩ ni nderwo? You know? Tokorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩte itindo-inĩ ciake cia tendi, ũgatiga gũthiĩ itindo-inĩ icio. Tokorwo nĩ kwaria ũrarĩtie ũrĩa andũ arĩa oru maragia na ruga yao, ũgatiga kwaria ũguo. Tondũ ũguo nĩguo Mwathani arenda twĩke, atĩ twĩyaũre maũndũ marĩa moru Ngai angĩtũkora namo. And this is a moment for soul searching. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria. The leadership of the church, the membership of the church, PCMF, Guild Youth, we niĩ ithuothe tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthuthuria ngoro citũ. Twĩyũrie nĩ maũndũ marĩkũ Ngai aroiga twĩ namo mahana ta magigi. And as we see it, tarora atĩ wĩna gĩkuo gĩtambũkangu, wĩna nguo ĩ magigi. And right beside you, Mwathani nĩ atumithĩtie nguo njerũ, nguo theru ya ũhonokio. Akamĩiga hau arakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhumbe. No ithuĩ tũtirenda, tũrenda o gũthiĩ na mbere kwĩgaragaria ndoro-inĩ, tũrenda o gũthiĩ na mbere thahu-inĩ. But the Lord is asking us to put off any filthiness. Kana nĩ kwaria, kana nĩ gwĩka, kana nĩ gwĩciria, kana nĩ kwaga gwĩka maũndũ marĩa we Ngai aragũcukĩra. And before we do it as a congregation, nĩ wega we mwene ũgĩe na ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio wĩyũrie, Ngai, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ngĩnjukĩra? Nĩ ha hĩtĩtie? Nĩ ha caitani aranjukĩra? Nĩ ha Mwathani ũndĩhĩire thirĩ? Na angĩkorwo thirĩ witũ nĩ mũrĩhe rĩ, tũtigĩtige gũikara ta andũ mena thirĩ. Ũngĩikara atĩa kanitha-inĩ ũtekwarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, na we Ngai nĩ arakwarĩria? Ũngĩikara atĩa ũtitikĩte grudge cia mĩaka ĩtano? Niĩ ndingĩtĩkĩra tondũ nĩ manjĩkire. How? How can we continue like this when we have new clothes? Let us put on the new clothes that Christ has bought for us. Na nĩgetha tũhote gũtungata, tũhote kũhunjĩria spouses aitũ, tũhote kũhunjĩria ciana citũ, tondũ nĩ twehumba ũhonokio kũ mũciĩ. Tũhote kũhunjĩria andũ arĩa twandĩkĩte, tũhote kũhunjĩria andũ arĩa matwandĩkĩte na arĩa twandĩkĩtwo hamwe, tũhote kũhunjĩria andũ arĩa tũikaraga mburoti ĩmwe nao. Tweyaũra mathahu mothe. Mwathani arogocwo. May the Lord help us, because why God is asking us to put off is that we may be able to serve him, to reflect Christ, to reflect Christ. Koguo wĩyũrie, ũhonokio waku rĩ, nĩwe wonanagia kana nĩ Kristo? Ũngĩkorwo ũhonokio waku ũkĩonania anything, menya ũcio tiguo ũhonokio wa Kristo. Ũhonokio wa Mwathani atũgũrĩte nĩgetha tũtuĩke ndungata ciake njega, that we may become better priests in serving in the altar of God. Let us pray. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkũhoya ũtũtherie, ũtũhumbe nguo cia ũthingu waku iria ũtũgũrĩire nĩ ũndũ wa Kristo. Ũtuohere Mwathani, nĩ tondũ kaingĩ tũkenagio nĩ makuo mau ma tene, macio ma waganu, macio ma muku, macio ma ngarari, macio ma maũndũ marĩa twĩkaga twĩhithĩte, ona mamwe moĩkaine nĩ andũ na tũkoigaga I don't care. We want to care this morning, this afternoon. Na tũrahoya ũtũhe roho waku mũtheru na ũtũhumbe nguo yaku ya ũhonokio. Kũngĩkorwo Mwathani kũrĩ ũmwe witũ haha ũtũrĩte athitangĩtwo nĩ caitani nĩ ũndũ wa mehia make marĩa ekagĩra hitho-inĩ na akaigua ndangĩhota gũtungata rĩngĩ, mũiguĩre tha ũrĩa waiguĩrĩire Joshua. Kũngĩkorwo Mwathani kwĩ mũndũ wĩna wĩhia o wothe arastruggle naguo this afternoon, visit them, O Lord. Visit us, O God. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Joshua wa ũmũthĩ rĩ, na mũcukanie na maũndũ maingĩ aratũcukĩra rĩ, thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete mũtũteteri Jesu Kristo. Ũcio tũrerwo ũratũma twaũre maũndũ macio ma tene. Tũhe roho waku mũtheru nĩgetha atuonie na atũrute kwĩyaũra. Na kwĩhumba na nĩgetha twehumba smart ũhonokio witũ tũkagocithia rĩtwa rĩaku ona tũgatũma andũ aingĩ makũmenye. Tuohere Ngai nĩ kũrĩa twanahĩtithia mũndũ o wothe. And now we ask of your Holy Spirit to be upon us, that we may be able to put on righteousness. Thengio Ngai nĩ gũtũma ithuĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ amũkĩri a kĩĩranĩro kĩrĩa kĩerĩirwo Zakaria na Isiraeli na andũ a tene, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũkĩrĩte Jesu agatuĩka mwathani na mũhonokia witũ. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. God bless you. Thengio mchungaji kutuonia nĩ gũtwĩra twĩyaũre o nĩgetha tũikare tũrĩ atheru mbere ya maitho ma Jehova. Mahinda maya nĩ mahinda ma mũhothi tongorio nĩ Elder Macharia. Ngũgoca Ngai ngorwo kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Tũine ngũgoca Ngai ngorwo kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Tũine we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe nyonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na hinya wothe akũgocage. Wombire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ, na indo ciothe nyonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, Nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Twanamba gwĩta tithers tũikare thĩ tafadhali nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũ support PCMF. Elder Wainaina. Macaria kana arenda kũimpiswo ani hanipei mic. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega. O ũrĩa mũgũkenaga mũkĩhunjĩrio rĩu mũigue no mũrakena nginya rĩu mbeca mũkĩruta indo ciothe nĩ maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. It is another service ya kũruta indo cianyu na nĩ mũkũrathimwo. Mũikare mũrute mũkenete mũtarakarĩte ona mũcanjamũkĩte. Githĩ tiguo? Mũtiuge ĩĩ nĩguo? Ĩĩ, mũtikarore thaa tondũ mbeca no nginya mũrute. Njĩtagwo Wainaina wa Wangai na Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyambe ndeherwo program ciothe iria itarĩ nyendie. Mlipea nani program? Niliona zingine ziko na Maina wa Kaguru, hiyo kijana mdogo alete. Kama kuna program hasijauzwa ziletwe, ama mnataka zienda zikazikwe? Sababu kama hazitauzwa zitaenda kuzikwa ama kushomwa. So that is the truth. Haya, kabla ziletwe tuendelee. Tũgũthiĩ na mũtaratara ũyũ. Mũthĩ nĩ kiumia kĩa njama na nĩ mwĩtĩtwo inyuothe mũnyitĩrĩre o njama mahote kũhingia maũndũ mao. LCC office nĩ harĩ mbeca he ceki mandĩkaga, rehe ceki. Njethira. Ĩĩ nĩ ndũkĩrehe. Nĩ treasurer. Oh, treasurer ndũkĩrehe ceki. Tũgwĩka atĩa? Amba ũrehe mbeca cia LCC. Igĩrĩra haha, tina kũu, kũu nĩ gwa gĩathĩ. Igĩrĩra haha. Nĩ cigana ici? Rutania. Programu ici ciaga kũgũrwo nĩ gũcinwo icinagwo. Nĩ mũkwenda icinwo kanitha? Mũkwenda icinwo? Akorwo nĩ wamenya ngoro-inĩ yaku ndũnagũra, niĩ njemanirie nayo harĩa ndenderio nĩ kana kau 100. Ambai mũgũre programu ici itigacinwo 100. Akorwo wĩna yaku woe moko igũrũ, ndũkũnewe ĩngĩ. Woe yaku. Wakorwo ndũ, oya mbeca ici Macharia. Yaku ĩrĩkũ program? 100. Patron, you should read by example. Where is your program? Program yaku ĩrĩkũ Mũrage? Elder Mũrage, Elder Mrs. Mwangi. Program yaku, Elder Mr. Chairman. Do you have a program like this one? Where is it? I want to see it. Chairman must read by example, akona yake. Hebu nyoa yako, Kembaki wapi yako? Wewe ndiye unaongoza ibada na hauna hata program. Mbona mnafanya hivyo bana? Hata afadhali hiyo pesa ingine ikae na hii ipatikane. It is not good. Where is your program, chairman? You want us to buy these programs and you are not buying yourselves. Kulia wapi yako? Sika. It is not good. Ukaogania mbeca icio ciothe tathi ukioganagia. Wewe acha, wewe ndio unaongoza, wewe ku, wewe kuja. Wewe ndio unaongoza kupeana nini si program nini hapana 100. 100. Very good. Icio ni nyingine. Wewe ndio unatuongoza mahali tunaenda. 100 na nimeona imebaki 35,000. Sijui kama umetoa kwa wenyewe. Hiyo ni sawa sawa. Okay. Kwaya, where is your program? You lead by example, please. Nyita, mwaga besha mute 50. Wewe nyita udistribute nyamũ ici. We cannot be publishing these things as you don't and you don't buy them. Wacha hii maneno ingine ikae. Nigetha mu support BCMF. Andũ aya na nĩ ndĩrenda nginya kũmũtetera mũtũre Mombasa. Ramba imũnyite kĩrĩa. Mũtitũme na thimũ. Ĩni. Ati ĩni. Bwana Jackie, wapi yako? Sawa sawa. Anyway, nĩ mwanyita, the message is delivered, and those who will not clap, they will be mareheagwo ĩno mũndũ akarehe igana. Nĩ ciagwa bei akauta 50. RCC. O ũrĩa mũkũhorerete mũhorere nginya rĩu tũkĩruta indo. RCC nĩ yatũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 22,000 makofi. Na mbona Ngai, kwani ameenda mchungaji? Ni sawa. Chama rĩu tũkinyie hau, tũkinyie hau. Kana tũthiĩ na mbere? Oh. Sawa sawa. Kuma hau tũgĩe na wabici, wewe uko ofisi. Na PSMF. Uka ũrĩa mtu ako na full uniform akuja ashike ikiodo. Tukue mucemi. Ndio ofisi ipange laini isipokuwa patron. Isipokuwa patron, sababu nitamuita baadaye akiwa mgeni. Hawa wengine waonyeshe. You are supposed to be 5. Hapo wengine. Ama ningeshoke. Alienda kabla ya nini? Hapo wengine. 4, 3. Assistant. Wewe ke chairman? Vice chairman? Moses Maina, au hayuko? Treasurer. Vice secretary. Sasa na vice treasurer. This is the only group that has a vice treasurer. It is a very unique nini. Ama si kweli? Si mchungaji, this is the only group that has a vice treasurer. Whatever it. This is the only group that has a vice treasurer, isn't it? In the whole East Africa. Haya, chairman, ngapi? 4,000 makofi. 900 makofi. So, haya. I was saying, there, in your business ya mchungaji, hii timu ipangiwe ipelekwe Mombasa kule Mali. Ndingĩrĩ na ũhoti ngĩmatwara rũciũ. Nĩ maina wega mũno mũno makĩria, na nĩ mũthiĩ na mbere o ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩmũrathimaga na akamwĩka maũndũ manene. Nĩ ndamũtetera mwetherwo kĩndũ, na akorwo no ngũkũ igĩrĩ, mũkĩrĩe, mũkene. Na mũgũrĩrwo kĩrĩa mũtarĩ, mũhote kũina. Twauma hau tũgwĩta ageni na ihenya, tũcoke tũthiĩ na mbere. Elder Mrs. Samuel Wambugu Theuri. Hetwo kandi, mbeca ciaku, na Elder Mrs. Moche. Nĩ aya nĩo matongoretie kanitha ũyũ, nĩ marehe indo ciao. 1,000 makofi. Moche. Rehe nyamu. Nake nĩ atũhe 1,000, nĩ wega mũno, Ngai akũrathime. Haya, tũrathiĩ na raini. Peter Nikacero nĩ atũmĩte, nĩ atũmanĩte. Labda ametuma spouse ako. Okay. Onesimus Minor, Elder Onesimus Minor. Ametuma spouse. Hayuko. There is tomorrow. Elder Esther Wang'ombe. Ametuma spouse. Bado. Elder John Jaga Mugo. John Jaga Mugo. Muthuri ũrĩ marĩtwa mende mwa inya inya inya. 5,000 makofi. Thank you mũno Bwana Jaga. Elder Dr. Wilson Wala wa Shira. Labda ametuma mtu ama patron ametumwa. Okay. Mũkirĩrĩrie tondũ korwo nĩ kũraura mũtingĩinũka. Nĩ tiguo? Nĩ mũtingĩikara gũkũ. Elder Moses Kuria aragũtũma narĩ, oh, nĩ anyitĩte mwana. Sorry, nĩ akũnjĩrĩte mũtumia kĩrĩa, duty. Na nĩwe ũnyitĩte kana karĩa kanini. Elder Moses Kuria, 2000 makofi. Atĩ ndũ? Na niĩ njaragia ũma, ũguo nĩguo akũnjĩrĩte. Tondũ nyendaga gũgathiĩ igũrũ, maũndũ maya mangĩ mothe mangĩhĩtana Ngai anjiguĩrĩre tha nĩ kwaria ma. Nĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Haya. Robert Mathenge. Robert Mathenge ararũgamĩrĩra Alice, Alice Mathenge. Ah, eni. Bwana Mathenge ni spouse wa Alice Mathenge Elder. Thank you very much. 5,000 makofi. Na nimeona ni complete with you, PSMF. Ngai akũrathime mũno na family yaku. Mofati Ngari. Aĩ ni mũnjama. Ũyũ kwĩ hĩndĩ akiragwo kahutio nĩ Ngai akatũhea gĩthenge kĩgima tũkendia kana tũkarĩa. Rĩu ũrĩa ũrehutia rĩngĩ ũrehe kĩngĩ. Ngai akũrathime 500. God bless you. Parish, sorry, utakuwa utaitwa. Oh, mani muitie hapa. Parish minister, mbia ciake nĩ akũhe oete tondũ nĩ akumaga no nĩ agĩcoka no nĩ agũtigĩte aneane. Ameleta ngapi? Eh? Ĩndĩ no mũnjama no harĩa na uniform. Fo? 4500. Nĩwona minister itũ nĩ mwega. Nĩ tũrehĩka mũcunganyo na korwo nĩtũramenya ngoro ĩrĩa ũkũrĩa Limuru tondũ rĩu service yathira ti Limuru nĩ Ngoigwa Thĩka nĩ ũgũthiĩ. Ngai nĩ egũgũteithia ũkinye tondũ rĩu ngoro ĩrĩa ũkũu nĩ ũrĩkirie wĩra. Ngai akũrathime mũno mũno parish minister nĩ gũtũ support. Engineer Ruhara Danieli. Ngũmwĩtĩte hĩndĩ ya gĩthũngũ aga. Ruhara wa Danieli. Oh, he came. Oh, sorry, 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 sorry. I think nani haja huja tick. Bwana Martin Getahi. Martin Getahi ndauma kwa gĩthũngũ. Umetuma spouse ama mtu kama huyo? Hapana. Gĩthĩnji wa Impact Sound. Gĩthĩnji Impact. No ũcio agũtũmire na njigana nĩ njĩtĩkagia ona itaitarĩte nĩ 5,000 gũthukia ũguo 5,000 makofi. Thank you very much Bwana Gĩthĩnji Impact Sound. Charles Maina Ndirango. Charles Maina Ndirango. Nĩ Mr. Maina. Nĩanjĩte kahũa gatirarĩhwo wega no Ngai no mwega, ng'ombe nĩ irakamwo na no iraruta iria. Thank you Mr. Maina, nĩ mũrata wakwa twamenye ndĩ mwanake. Ĩtiguo? Nĩenda gũkoraga Nyĩrĩ. Nĩ aruta ngiri ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ 2000 makofi. Mũthuri ũcio ndamenyire ndĩ mwanake, ndatũmagwo wabici yake na arĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ atũhingũragĩra kũrĩa gwa cooperatives na nĩguo twanathĩnĩka kũndũ kũngĩ. God bless you nĩ ũndũ wa ũguo. Ja, nĩ Jackson De, ni. Jackson Ndegwa. Jackson Ndegwa ũka na angĩkorwo kwĩna network ũgucĩtie na na harĩa hangĩ ũka nacio ciothe nyamũ cinyitanĩre haha. Na githĩ ũcio ndũkĩrĩ mwega? Ĩni, mwanake ũcio nĩ mũthuri ũcio nĩ mũrũngarũ? Ĩni. Nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 5000 makofi. Thank you mũno ona nĩ gwĩtĩkĩra nginya gũgĩũka. Beside your tight schedule. We Kajara nĩ agũkĩte. No ndagũkĩte. Kajara. Kajara kana spouse wake? Okay. Nĩ mwakati na maiga. Two. Nja. Aha. Na mumenyagĩrĩre nĩ ũru mũno gĩthira mahiga mũndũ akĩaria. Munaweka mpya when the service is starting. Yes. Assuming the reverend was preaching na inaisha mawe. Si ni baya? Eh. Eh. The wider committee ya PSMF, what do you mean by this? There was a committee that was seated. My friend. Eh, wamekuja? Daraja committee. Okay, ni sawa. Ndio haha no nginya ũtaũrĩrwo tondũ there are some who are learned friends than others. Mr. Mwangi Githeko. Mr. Mwangi Githeko. Ĩni. Mwendwa wake harĩa no ndagĩciria nĩokire kana nĩ hĩndĩ ũka mũnyitanĩre. Ĩni. O ũrĩa mũikaraga ũkai. Mũtumia nĩenda gũka gũkuongerera kanyamũ na ithuĩ ti ũhoro mwega. Nĩamba arehe 2,000 ũrũgama hau nginya arĩũka. Nĩamba arehe 2,000 nĩgetha nake mwendwa wake na nĩwona ũramũgũrĩire kagoti ka PSMF kathaka ka original. Ĩĩ nĩamuongerera gĩkĩngĩ, gĩkĩngĩ nĩ 1,000. Mũtinageithania? Ah, sawa, nĩ ũguo. Ngai arokĩmũrathima na mwĩke wega. They are my good friends. Mr. Man, ah, we. Nĩnguonete Mani Man, Mani Man. Kuja unisalimie, unajua tunakutananga huko. Huko huko huko, huko nini? Kule jua kalini. Oka weha. Nĩngũkuonete gũkũ. Ĩni, ũkĩũĩ ona nĩ nyamũ tũtarĩkĩtie na tũkũrĩkia aithuru. Ũkĩrehe kanyamũ mũthuri tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega tiguo? Ĩni, ĩni. Nĩ njega we. Nĩ arehe 500. Githĩ ti wega? Ĩni. Mr. Kiambi wa kũrĩa BG wĩciĩtetwo nĩ kũria na macaria. Ekuo hihi Mr. Kiambi wĩ gũkũ? Korwo ndũrĩ kuo tũme na thimũ mũgwĩkĩrĩrwo harĩa online kĩrĩa mũgaikara mũkĩminjũkagia namba ya gũtũma hau. You keep on flashing it there. IT guys. Ũgatwara na mahinda ũrĩa tũrauga. Namba ĩyo ĩgũtũmwo mbeca na nĩ ya macaria. Ah, nĩ nĩ treasurer. Ĩĩ, okay. Janka nĩ yake nĩ ahetwo kandi, nĩ aheanire kĩndũ. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ magĩcira. Oh, nĩ akũheanĩte 1,000 makobi. Githĩ ti hega hau? Haya, mũcemire ciaku. Eh, nĩ ũkũrutĩte? Oh, nĩ akũrutĩte. Te, nĩ ciao ici. Ĩĩ, he mũndũ wĩtagwo Joseph Mũnyĩrĩ arĩ gũkũ Sunday na nĩ augire ndahothire koguo tondũ ndarĩ kĩndũ rĩu nĩ ahotha 2,000. Githĩ ti hega hau? Ĩĩ nĩ ti wega gũka kanitha wĩ mũgeni na wae kũhotha rĩu nĩ ahotha 2,000. Wilson Mũnene mũnjama 500 nũ ũcio ũngĩ. Godfrey Mwangi 500. Nĩ economy ĩikaire kaũndũ takinya ngiri biũ. Oh. Martin oh hayo Martin district nĩ atũma mbia cigana? Nĩ atũma 2,000. Martin nĩ mũmemba wakwa wa district. Ithe hau ti hega. Na nĩ agwĩka ũhiki. Ithe hau ti hega. Ici nĩ ciao. Ah, nĩ cia mũndũ mũnjama. Kĩnyua na nĩ athomire kĩrĩkanĩro wega 2,000 makobi na nĩ etetwo guka mũtikae kũmũhũthia. Nĩ etĩtwo guka. Bwana nake nĩ ongerera 500 akĩiyũrie. Ciũke 5,000 cieha. Ciĩ thimũ-inĩ tũmĩra treasurer. Ĩni, ithe hati hega hau. Nĩgetha twambie gwĩta ageni aya ng'ũũ. Tũtanauma hau, tũtanagwĩta acio, twambe twĩte arũme othe rĩu mambe meke atĩa? Makĩrehe. Ũtige gwĩtigĩrĩrwo. Ndũke ũrĩa? Ĩĩ arũme, nĩho tũthiĩte. Ĩĩ. Mũtiambe we, Jadieri, mũtirũgame mũrehe mbeca. Arũme ũkai mũnyitĩrĩre arũme aya nĩ anyu, tũcoke tũke atimia. Mũtikũrũgama njũke hau? Oh. Ngũmũkora hau reke ndĩmwĩre. Arũme nĩ mũroka kana mũtiroka? We, watimũ, menjaga timũ, ndũrehe mbeca. Arũme acio me hau othe, me hau mũke, ũkai mũrehe mbia. Tafadhali. Shadrack rehe mbeca. Shadrack nĩ head wa wa academy nĩ enda kũrehe mbeca. Shadrack unaelewa hii lugha? Eh, he has brought 1000 makofi. Eh, na meja nĩ arehe merĩ kana ya ngiri ĩmwe ngiri ĩngĩ ma ma ah, mwĩkĩthĩnji ngiri ũkai mwĩkĩrĩte nĩ ngiri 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 o kũnyita ũguo ngona nĩ ngiri. We tiga gũikia ũguo nĩ ndionete wega. Mũriũki nĩ akũruta ite ingĩ hĩndĩ ya gĩthũngũ itiguo harĩ ingĩ igũtũmanĩte kana tuo gũtũmanĩte na rĩu nĩ ũgũtũmanĩte ingĩ ciuma cigana ciuma ngiri na rĩu nĩ ongerera ingĩ ithatũ cioka 5000 ithe tihaga hau we na ndĩrenda kuona nĩ ngiri ngiri arũme nĩ ngiri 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 ah bwana Karuku ĩ ni ngiri na mũtumia nĩ agũkuongerera rũgama haha ĩni tiga tiga nĩgetha rwĩhumbwo igoti tiga kũmaka nĩ agũkuongerera no nginya tũgeka drama kanini bwana ũcio na mũthuri ũcio nĩ arekire ũhiki Wednesday ũrahĩtũkire githĩ ti wega ahũrĩrwo makobi ndũkĩhiũhe mwendwa wa mũthuri ũyũ kana athiaga nĩ ũgũka ĩni mũkamenyaga andũ ũrĩa Ngai anyitithanĩtie nĩ ta acio githĩ ti wega ũguo nĩ amuongerera ngiri makobi. God bless you. Nĩwona nĩhoneka kĩndũ Mr. Karuki. Rĩu arũme nĩ magĩthira rĩu nĩ atimia anda mũtingĩikara mũtarĩ na arũme ĩtĩkĩrai gũka kũnyitĩrĩra arũme please atumia ũkai rĩu ambia su rĩu ĩni rĩu ti hĩndĩ ũgũgĩũka rĩu ha atimia uma kuongerera mwendwa tondũ nĩ ũramenya no ũrĩkia inũka kũu atumia ĩtĩkĩrai gũka peti maki ĩ ndigũkuonete kana nĩ umire macinduta na acio angĩ oi ngirũti nĩ ĩgũka rekei ndĩmwĩre mũtiũke mwongerere mũke mũikĩtie mũtiambĩre inyuĩ mwĩ haha wangatia. You want me to revoke the nini the request? Ĩtĩkĩrai gũka atumia moderator nĩ marega gũsupport arũme tiga wa majorĩ. Namba ya mpesa, namba ya mpesa, namba ya mpesa arũme atumia acio ndĩramatara ndĩramona mũno ĩĩ I'm seeing you very clearly wero. Ũkawa Newton ũnyitĩrĩre gĩkundi kĩu gĩothe gĩa atumia kĩ hau mũtumia wa chairman mũtuĩke mwĩna maci na kwanja andũ a district ya 300 500 kagũrũ andũ a district ya Shalom mwenya tũkonana inyuĩ Wednesday mwage gũrehe mbeca haha. Nĩ ndamwĩrĩte ĩni nĩwona rĩu nĩ mwetĩkĩra gũka na ũhoro ũcio nĩ mwega Ngai akĩmũrathime na amuongerere ingĩ nyingĩ ona akorwo no kũritũ gũtirĩ hĩndĩ kũratuĩka atĩ inyuĩ nĩ mũrararĩra nĩgetha gũtuĩke atĩ gũtirĩ mbia he mũndũ ũrarĩire gũtirĩ wa maĩ ehe indo wa mũndia na nĩ ũkũrehete ingĩ hĩndĩ ya gĩthũngũ nĩ wega. God bless you Njoki wa mũnene ũcio nyonaga tũhanaine niĩ nĩwe tũrigaine na kũu mũciĩ nyonaga tũhanaine mĩgũnda itũ nĩ hakaine na kũu gĩcagi rĩu a maitũ aya marekwo moke o kahora mekĩre indo ciao hau Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ kũnyitĩrĩra Peace MF onao maroko na ngiri ngiri ngiri. God bless you. Cia wa Kĩritũ nake nĩ ceki kaingĩ wa Kĩritũ andĩkaga ceki no tondũ rĩu ndaraigua korwo nĩ araigua nĩ matũ make matiraigua ta mwĩre ũguo ndĩrauga menjaga timũ rehe mbia ici nĩ ũkũrutĩte tũnini mũno rĩu nĩ ongerera nĩ aigua thoni arehe ngiri ĩ Eutychus mũhoro 2000 ĩ ikio rĩu tũkĩonaga enda gũikia ciake igĩrĩ na thimũ na nĩ wega mũkarutaga tũbeca kĩroko mũgoka natuo ũguo nĩgetha nginya cia kũruta mũka reduce no no wega ona ũtũmĩra nginya cia kũruta atumia nĩ okay namba nĩ weyo nĩ ũndũ arĩa me mũciĩ those who are viewing us online either in this country or abroad you can support us through that number. It is for our treasurer in Kenya and God will bless you so much wherever you are. Is that good, Reverend? Rĩu matiguaga gĩthũngũ gĩkũyũ andũ mathiĩ America mauga you know what? No. Rĩu tũrĩ kĩ kando na nginya mwana waku ta rĩu nyina Sara magĩcoka gũkũ arĩa angu marĩ rũraya marĩmbia kuo mam You mystery, you are still here? You have not relocated. Tondũ tũmaũndũ ta tũu ũguo funny. Okay. Rĩu nũ ũngĩ nĩ magĩthira? Oh, nĩ ageni. Oh, nĩ ageni. Ageni a ng'ũ, patron ũka na andũ aku. Ũke wamũkĩre ĩhĩ ambe ĩ amba woe ciakwa nĩ ngũcokia kandi. Niĩ nĩ kandi ndĩracokia. O ũrĩa waneire. Wanereire harvest rĩ. Noguo ndĩrenda gũgũcokeria kandi ĩyo. Kandi ĩno, hĩ, ti ciothe. Nĩgetha nake nĩgetha nake agĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ tiguo? Ĩĩ, niĩ nĩ ndacokia kandi o ta ũrĩa wanjĩrire. Ĩĩ, nĩ acokia kandi na 10,000. Ti wega, ĩĩ. Ah, rehe kondo nyongererwo. Ah. Tamba ũnyongerere cu. Kanyamũ ka. Kana nũ ũkũnyongerera haha? Ĩĩ, nyongerera kanyamũ nĩgetha athiĩ he mũthuri nake anyongerere kĩndũ. Ndaki, no nginya ũnyongerere kanyamũ. Tumĩte kũraihu mũthuri, na nĩ tumĩte kũmwe kĩeni. Mwana menja. O karĩa ũngĩikia Ngai nĩ agũkũrathima. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Nĩwona Jackie nĩ anyongerera ngiri. Ithe ti hega hau. Bwana menja, ĩni, nĩ anyongerera matatũ. Ongerera na thimũ. My friend. Ũyũ wa kũnyongerera nĩ kwĩraga ngarĩ na nĩ mũrataguo. Ũnyongerera na gathimũ. Jude, I mean, Monica nĩ ongerera. Ĩni, ĩ ndona mbeca ici tũngĩaciĩtiga. Ĩ ndanyongerera kanyamũ. Aunt Rose. Aunt Rose, etagwo Aunt Rose, nake nĩ agũkĩnyongerera. Ĩni, God bless you so much. Ah, leo, leo nĩ anyongerera. Mwara, ĩ mũtumia waku e gũkũ Mwara? Alice Mwara wa Kĩgotho. Haya, nyongererai kanyamũ kanini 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 kanini. Mbeca ici cigane andũ aya mathiĩ kũrĩa marathiĩ. Bwana Karugi. Bwana Maina, nĩ wahara? Mũndũ wahara, ndũkae gwĩtiga akorwo nĩ wahara, nĩ wahara. Thank you, God bless you. Ah, ĩni, mani mani. Ĩni me, ah, ĩni. Nĩwona, githĩ ĩ andũ aya nĩguo, hĩ, nĩ kũnyenda kana nĩ guoya? Mũtumia wa Kĩmani na Kĩmani wake, manyongerera othe. Hĩ, hĩ, hĩ. Ah, nginya mũtu, ah, ya, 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 ya. Wanagetha, nginya Mr. Ah, Mr. Maina, mwarimu. Na ũyũ nĩwe mũthuri wa treasure, I mean, ciarĩ wa guild. Na ithuĩ ũcio ndũkĩrĩ mwega na nĩanyongerera. Ĩni. Jeshi, ah, very good. We, mwakabuga na kwaca njĩraga. Elder, Ngai akũrathime mũno makĩria. God bless you so much. Nĩ ngenaga nĩ kũhoera na kũni support. Bwana Mũriũki, ta nyongerera gĩkĩngĩ. Oh, oh, kĩroka nyongerera nĩ kĩega ndingĩendia gũgwatha. No ĩkorwo hena gĩkĩngĩ rĩ, nĩ kĩega. Ndiganagia mbia. Nĩ ahe merĩ, githĩ ti hega hau. We, nĩngũgũkora. Haya, we, nĩ wanyongerera. Ĩni, Eric nĩwe wakire kanitha ũyũ, na ndamwĩrĩte amekuchua nĩ ahe arĩkia gwaka atigie mbia Lois. Comrade. Rĩu nĩ tũthiaga nake macera kũndũ kũingĩ tondũ nĩ tũrĩ ngurubu tũceraga nao na nĩ angĩongerera merĩ harĩ ũngĩ wa ndatigĩrĩra haha haiya ĩni gũkũ ngũmwĩtia mbeca ũguo mwĩtĩkie thengiũ mũno na nĩo nyendagĩria nyama na nĩ ngenaga ĩtagwo mwendia wa nyama mũnene nĩ harĩ nĩ harĩ nĩ harĩ nĩ harĩ gũtirĩ gũtirĩ mbeca ingĩ ndĩramwĩtia ici nĩcio cia mũico ĩĩ rĩu nĩgetha mũthi mũkiugaga mũndũ ũcio atũigire kanitha no mũnya mwathi mũkiugaga ũguo ndũkũrathimwo atũigire ah ĩni mwakia maitũ mwakia maitũ ah thank you thank you ĩni ah maitũ ũyũ nĩwe nyina Gladys na ithe horo ũcio ndũkĩrĩ mwega mwarimũ ĩni kanyamũ ĩni haha ndiriuma ndaheo kĩndũ icio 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 hau mwena hena igana hau ĩni thengiũ mũno we mwarimũ we nĩ ndĩroka hau nyongerere mbia ocu no nyongereire ndũrĩ kĩndũ reke ngũhe ũnyongerere nĩ tiguo ke haya rĩu ndiuga nĩ wanyongerera ĩĩ nĩ anyongerera igana githĩ ti hega hau wape ndumaki ndũma na thimũ ĩni nĩ akũndũmĩra matano githĩ ti hega hau ndũmĩra nĩ nĩ ũgũtũmĩra kana nĩ trecera Ndũmĩra ndute kana ũndũmĩre treasurer ũnyonie message. Eh? Eh, aba ũtũme we, aba ũtũme we. Mbeca itirĩ nyina na mwana. Rĩu haha wa maĩ mũrigani ũkĩrĩtha, ũyũ tũikara nake itũra rĩmwe. Na kũrĩ nginya andũ maugaga atĩ ti rĩega. Nĩ nĩ rĩega? Ĩni, andũ matige gũtũcambia. Haya, rehe. Ndagĩtarĩ, ĩni. Ithuĩ ndona mbeca ciothe mũngĩathiĩ mũkĩrĩaga. Mandathi. We githĩ ti mũrutire mwĩna karo hau? Oh. Ĩni, kwanja mũhothithia. Maci nduta ngarĩ na mwarimũ nyina kanũrĩ. Mũtirĩ mbia. Rĩu twĩ haha mbeca-inĩ. Wangetha. Rĩu nĩ ngũrĩithĩtie mĩaka ĩtatũ ũrehe ũrehe kĩndũ. Haiya, ũyũ ciarĩ wa guild nĩ aruta kanyamũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwoka mwauma ngari-inĩ ũgerie mwĩke atĩ nĩgetha andũ magaikara kĩrĩa kĩonekaga hamwe. Haya, rĩu rĩ, haha nũ? Nyina karo? Eh, nawe no ũgĩke ta wa mũcomba ũcoke wage kũnyongerera onaki. Neno wamenya wa mũcomba nĩ wa introduce ile ngobi ici Kenya. Ĩĩ nĩ kĩndũ. Kwanja nyongerera igana. Ithe ti wega. Thank you very much. No na mũrarora na kũu rũthingo-inĩ nĩgetha ndigoke. Haya, rĩu mũkiuga Ngai amũhe arĩa mũtauma nacio nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgeka atĩa? Kwaya no kũina mũinaga. Eh? Nĩ wandũmĩra? Ndĩraciruta o rĩu. Ĩni, kwaya no kũina. Njeri wa gĩthua. Oh, ha, kĩrutei nyone na example. Na example. Nĩgetha njuge mũgũre uniform ĩngĩ. Nĩ mũtiarikana twaugire mũgũre na mũkĩgũrĩrwo. Eh? Ĩni, kana ti uniform ĩngĩ, mũgũre nguo ingĩ cia gũkaga kanitha. Haha nĩ mũrutire? Sawa, tamba nyita nyone kana matano macio nĩ monekire. Rĩu ndĩ na rĩu ndĩ na kameme rĩu cemania rĩu rĩu mũndũ ũkũmwĩka atĩa atige kwaria. He matano ndatũmĩrwo, ndongererwo 1 2 3 4 5. Nĩwona Betmark? Thiĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Ejete gwĩtia mbeca nĩ ũndũ ũrĩ raithi, ũrerwo ũnyite kameme gaka ũciĩtie, nĩyo ũngĩmenya irĩ hinya. Haya, rĩu nĩ ũngĩ. Hatirĩ? Rĩu rehe ciaku mũthuri, the chief guest. Chief, ita kĩondo gĩkĩ mũthuri, tuoe cia chief guest, na ũhũre mbica ĩno wega. He mũndũ wa kuongerera matano. Koguo thimũ-inĩ ĩna 5,500 nĩ ũndũ wa cia bwana. Nĩ tiguo? Ĩni. Rĩu reke ambe acokanĩrĩrie atare nĩgetha tũkĩmũhũrĩre merĩ matatũ. O nĩ njega? Nyita kameno gaka ndĩtarĩre. Mũthuri no nginya wĩtwo ũrĩ wa mũico nĩgetha ũkĩrũrie. Nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ our patron na nĩ wega kwambaga kĩondo wega ciringi ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ 20,000 makobi. Nĩ hau hatikĩrĩ hega. He mũndũ ũraigua hihi ta mwendwa waku angĩenda akuongerere either online kana akwa arĩ gũkũ andũ-inĩ. Ĩĩ mwendwa waku arĩ wĩra o arĩ njuti. Ngai nĩ agũkũrathima nĩgetha njuti ciake ikorwo na gũkũ gũkuhĩ kaũntĩ ĩno rĩu angĩrĩ gũkũ. Nũ ũkwenda kuongerera mũthuri ũcio na niĩ ndigũka hau no ũnjĩtire. Nĩ ũkũmwongerera su? Kana nĩ ciathira? Ma, rĩa. Jack ũramũrora atĩa? Mongerere tu. Niĩ ona ndikuoya ingĩ niĩ. Lilian. Ndwandĩkĩre Carol message arĩ o kũrĩa majuu. Eke atĩ aikie kĩndũ. Ah, ja, ta maka Jack nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũmenyaga ũguo? Akĩmuongerera ngiri. Kaĩ harĩ moka moka itarĩ hau. Nĩ wongererwo ngiri. Nĩ Jack. Ithe ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Ngai arokũrathima mũno. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu reke ndĩmwĩre. He marĩtwa mana ngũgweta kana matano. Engineer Cerago, Samima, Nyamũ, hetimaki. Ĩ marĩtwa ngweta gwete ũguo. Ngurubu a ũrĩa acio ũguo a kĩrĩa a mabiacara. Ona niĩ. Haya, rĩu rĩ andũ acio no makoragwo kũrĩa matuka-inĩ maka every group, every group, every na matinogaga macio marathimagwo nĩkĩ? Nĩ kũheana ta ũyũ Ngai nĩ rĩu nĩona Ngai nĩ egũkũrathima. Ongerera mũthuri ũyũ ta mũgeithie ĩni senior nĩ akuongerera matano. Ũrenda mũtingĩongerera mũthuri ona akĩraiharaihe. Nĩwongerera nĩ wahara. Ehe, ĩni nĩ akuongerera macaria igana. Githĩ ti hega hau? Ĩni. Wa Mwangi, nĩ hara twerekeire. Ongerera mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo co ĩtagwo kĩ? Coexisting wero ĩtagwo kĩ? Nĩ amuongerera 1000. Nĩ ithuĩ hatikĩrĩ hega hau. Rĩu we ũkĩmenye ũũ akiugaga yes madam. Wanyita? Ĩtagwo coexistence. Wanyita? You know you cannot inform the madam, the chair. You must listen first and then you give your opinion. Yes. Isn't it? No wongererwo ngiri. Mũthuri ũcio nĩ okĩte na gĩtĩo na nĩ ahũrĩrwo nĩ arakinya wega. Nĩ enda kũmuongerera ngiri. Githĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega? Niĩ ngũikara o haha mbeca ciũke. Ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũkũhutio, nĩ ndonio nĩ Ngai. Nĩguo niĩ nĩ njaragĩrio na ndakora ndakũrathĩra ta rĩu he mwanake ndetheria haha kĩroko nĩ agwĩka ũhiki na nĩ mũkona agĩka ũhiki haha. Niĩ nduona mũthuri ũyũ. Niĩ ndiakwĩra. Mr. Ndere, rĩu ngiri, nĩwona athuri nĩ wa ngiri, ngiri ĩmwe. Ndũnageithia mũthuri. O sawa, nĩ ndamũgeithia on behalf. Ngai nĩ Ngai akũnjĩte andũ atatũ. If you are there and you know that God is speaking to you, please add. We nĩ ũre nĩwona. Ĩĩ niĩ ndĩrakwĩra. Ngai nĩ anyonagia 500. Matigarĩte erĩ. We wĩmenye ndũkainũke ũtarĩ na kĩrathimo. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku. Na akorwo ta rĩu korwo ndĩ Pentecost ingĩramwĩra come running, come running. Ingĩramwĩra come running ũgĩre kĩrathimo. Matigarĩte erĩ. Ta wĩthukie, ta wĩcirie kana nĩwe. Ĩĩ niĩ ndiakwĩra. God is speaking. The Lord is speaking. How much? Ĩĩ. Ĩĩ cigana? Magana matano. Ĩĩ ndiakwĩra one person. Kĩrathimo nĩ kĩa mũndũ ũmwe gĩtigarĩte. Ndagĩtarĩ nĩ nyina wa Natalia. Wa Nata 500. The last person. Kĩrathimo. Oh, ĩni, ĩni. Ngwĩrĩtwo mũndũ mũgima. Ĩĩ niĩ ndiakwĩra, ĩĩ ndiakwĩra. Ĩĩ here. Ĩwa, ĩĩ ndiakwĩra kĩrathimo ke. Na Ngai ndeyugithagia wa gĩtheko. Na nĩwe spouse wa incoming Madam Chair. 500. Ĩĩ ndiakwĩra. Rĩu tiga no warĩirio nĩ roho, niĩ ndionetio. Niĩ ndionetio, no warĩirio nĩ roho. Eko, eko. Ĩni, nĩwona, nĩwona, rĩu ũyũ nĩ wa kwarĩrio nĩ roho. Magana matano. Mrs. Ngari. Na rĩu roho arauga tũtikinyie hau tondũ rĩu nĩ rĩu ciaku icoka cigana iria wongererwo. Na nĩ ũgũtaraga iria tũkũikagia hau by mistake. Koguo it's about 30, 35,000. Yes. No, cia program. Cia program. Program ici nĩ ciarehwo na nĩ ciendio. Mũrathondekete program na mbia cigana? Ngiri ithatũ. Koguo mũhote gũkorwo mwĩna ngiri ta ithathatũ haha. Haya, koguo program nĩ ciarehe 5200, nĩ ciarehe baida ya 22. No nĩ njega. Ĩ no nginya ike mathabu mararehe kana matararehe. Ĩ mwakĩgeria. Haya, Joseph Wadeto. Joseph Wadeto magana merĩ kĩra hau ngĩonaga. Boreke. Haya, John wa mĩtu, wa Matari. John Watari. Watĩrĩ. John Watĩrĩ 2000 ciĩkũ. Ngiri igĩrĩ nyitanu nĩcio icio. Na Mary Maina. Mary Maina nĩ ũrĩkũ? Wapet. Ndũmũĩ. We kaĩ ũgũtũmĩire ũ? O nĩ Mary Maina ũngĩ. Kana nĩ cia rĩndĩ wa kanitha? Haya, we mbeca wakorwo nĩ watũmĩrwo nĩ cia kanitha. Nĩ njega. Magana matano. Rĩu tiga no ũkorirwo if you are there, maybe you know you are not listening this language and you want to give our reverend something, you can come. You know he's traveling. Sawa, nĩ nderwo njikare thĩ mũtikĩhũre rũhĩ. Eh, na mũnjethere onakorwo no kĩheo ndaũtehera mũingĩ mũno. PCMF? To PCMF? Oh, after this PCMF, men are tree planting. Karathe. Koguo arũme a PCMF tũcemanie na haha thutha nĩguo kũhandwo mũtĩ. Andũ arĩa mena tithe na thanksgiving makuhĩrĩrie nĩgetha tũhoe tũkĩrĩkagia. Praise. Tũrũgame mũndũ wĩna tithe akuhĩrĩrie nĩgetha tũhoe. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa guoko guothe gwatambũrũkio nĩgetha kũheanwo mĩhothi support ya PCMF ona mĩhothi ĩrĩa tugaga ya ndũire nĩgetha wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA Karatina ona parish itũ ona kũrĩa guothe ũngĩtũtũma tũkarute wĩra ũhoteke kũrutĩka Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyaga it's an honor, it's a privilege that you give us ya gũgũtungatagĩra na indo citũ. Ngai mwega ona ta rora mbere-inĩ itũ kũrĩ andũ manyitĩte mĩhothi yao ya icunjĩ cia ikũmi ona angĩ mokĩte mena ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire. Twarehe tithe ici ciao kũrĩ we ona thanksgiving tũkĩhoya kĩrathimo kĩa mwanya igũrũ wao Ngai. Nĩngwenda kũhoya Mwathani atĩ wathĩrĩre kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha igũrũ rĩao tondũ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩrĩa ũtwĩrĩire twarehe icunjĩ cia ikũmi thĩinĩ wa nyũmba yaku. Makũmĩre memenyi Mwathani, mahe kwarahũrwo kwerũ thĩinĩ wa mawĩra mao na biacara ciao na ũrĩmi wao ona kũrĩa monaga indo. Makũmĩre memenyi na indo iria ciũkaga kũharagania mĩrimũ, hathara, ũici. Mwathani nĩ twahoya atĩ nĩ ũkũmenyerera indo ciao. Ona arĩa othe matambũrũkirie moko mao nĩ ũndũ wa mĩhothi, ĩtĩkĩra Ngai kũheana kĩrathimo. Tũkire twĩna mabataro maingĩ. Lord, we need you in different ways. Nĩ tũrabatara nĩwe Ngai nĩgetha tuone irio cia kũrĩa. Nĩ tũrabatara nĩwe Ngai especially when times are hard na gũtirĩ na circulation ya mbeca. Tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtũcerera kũrĩa tũgĩaga na income ya o mũthenya. Ngai mwega na mũtugi tũheage na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha itikanangĩke na mĩrimũ, ũgatũmenyagĩrĩra kumana na mĩici Mwathani nĩgetha indo citũ citikaiyagwo, ona ũgatũheaga ũigĩrĩrĩki that we may not become wasteful. Tũtigatuĩke andũ a gũtũmagĩra indo citũ na maũndũ marĩa matarĩ bata, no indo iria ũtũhete tũgacitũmĩra gũtũguna ona kũguna arĩa matarĩ. Mwathani no tũkwenda kũmenya atĩ rĩmwe nĩ tũkaga kũrĩ we twĩna kũnuguna, twĩna kũnegena, ndũgatũrakarĩre Ngai, tũnyite o ũguo tũhana to tũnugunaga nĩ kwaga, tũnegenaga Ngai nĩ kũrigwo. Tũrekere Mwathani mũno na ũtũteithie kũgĩa na ngoro cia wĩheani wa gĩkeno kĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ maheana mũthenya wa ũmũthĩ na metigĩria matarĩ, macerere Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ kũrĩ maheana na matige ingĩ kwao, cirathime no tũme iciarane, narĩo rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo. Nĩ tũkũneana needs ciothe cia congregation ĩno. Ihinda rĩrĩ tũramenya Mwathani atĩ kwĩna kũndũ tũrabatara gwaka wega thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona kwĩ kũndũ Mwathani tũrabatara ta kamera ya Deaf Ministry na maũndũ mangĩ ta macio marabatarania thĩinĩ wa congregation ya Karatina ona parish itũ Mwathani. We have different financial needs. We commit the financial needs of this congregation to you, Lord, and even the financial needs of our parish before you, Lord. Na ningĩ Ngai tũkĩheana mabataro ma kanitha waku rĩ, ta rora andũ aya marũgamĩte mbere yaku. O mũndũ o mũndũ nĩ ũĩ ibataro rĩake. Ũgĩcemania na mabataro ma kanitha waku Ngai, kanitha waku nĩ andũ aya. Marathime o mũndũ o mũndũ, na indo iria twĩ nacio cituĩke cia ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twaikara gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ, ministry ya PCMF twamĩneana na kũrĩ we, that you will help them to meet their target and they will minister, na tuone athuri makĩrũgama wega thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩu rĩaku itheru. Tũgĩcoka kũingĩra kiumia kĩerũ, twerekereria kũrĩ we thĩinĩ wa wiki ĩno yambĩrĩria ũmũthĩ, atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na ũikaranie na ithuĩ, na tũgĩcemania kiumia kĩngĩ twĩ gũkũ nyũmba yaku, no tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, twakĩhoya kũrathimwo na gũtwarwo nĩwe na gũtongorio nĩwe. Mabataro maitũ mothe twamarekereria magũrũ-inĩ maku, tondũ we wĩ Ngai mwĩki, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesu Kristo. Mwathani arorathima o ũmwe wanyu, Mwathani arorathima kanitha ũyũ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ hamwe na bamĩrĩ cianyu. Ngai amũheage thayũ, amũheage ũiguano mĩciĩ-inĩ yanyu. Mwathani amũheage bũthi na ũtonga kwanyu, mĩgũnda yanyu ĩrathimwo, ciugũ cianyu irathimwo, biacara cianyu cirogĩa na kĩrathimo kĩa Ngai, ona kwandĩkwo kwanyu, ciana cianyu irorathimwo igĩthoma na igĩetha mawĩra. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai witũ kĩrotũma twĩhumbe ũthingu wake na twĩyaũre kĩrĩa gĩothe kĩna thahu angĩtũkora nakĩo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru gĩthiĩ na inyuĩ, gĩtũre na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire. Thank you. Thank you. Thank you because of everyone. Deacons nĩ mũraririkanio tũcemanie gũkũ vestry. Deacons wote. Thank you mũno nĩ mũthenya ũcio umaga magegania. Niĩ ngũmũtongoragia incoming deacons, incoming deacons nĩo marendeka gũkũ vestry. Niĩ ngũmũtongoragia Kibaki Robert, Yesu ni Bwana, twĩ ndũgũ nake, nĩ ahonoketie. Tũgũcokia kĩrĩkanĩro vestry na kũina rwĩmbo rwerũ 272, rũkũrũ 215. Tũrũgamei. Anake ũkĩrai, ũgwĩtwo nĩ Jesũ, moe matimũ na mũte guoya wanyu, mũtĩ wake guoya, thiĩi na ũcamba, mũtwarĩtwo nĩ Jesũ, no mũkahotana. Anake